Tũrorete nakũ? Ĩ gwitũ kwega nĩkũ? Na ndikwenda ũnjĩre nĩ matu-inĩ, matu-inĩ nĩ gũthiĩ tũgathiĩ. No rĩu thaa ici twĩ gũkũ bũrũri ũyũ mwathani atũhete rĩ, mũkwenda twĩke atĩa? Tũkũrora nakũ rĩu ithuĩ? Okay, njĩtagwo Maina Kĩũgwa Mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ Maathani Ndo Mwangi nake Maina Nĩawa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwega, ngũnyite ũgeni no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũrĩ na Mheshimiwa Njenje Mũrege thĩinĩ wa studio citũ, tũgũkorwo tũgĩteretanga hamwe nake aramatha gĩturwa gĩa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro. Tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ merĩ matatũ megemainie na nginya thama cia ateti na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ twĩna Mheshimiwa Jinaro Jamumo Zipapa, tũgũkorwo tũkĩaria nake agĩtwĩre atĩ arenda kũrĩa Mwea. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria mbere ya Mwea rĩ, arona maũndũ maikarĩte atĩa na bũrũri ũyũ ũrũgamĩire ha maũndũ megemainie na ũtongoria naguo ũteti ũrĩa twĩ naguo hana atĩa. Karibuni sana na mũndũ gwĩtwo Njenje, nyambe ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri witũ. Ĩĩ, thank you. Kama na njoe kĩhumo na njoe mweke ũyũ wa mbere ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV o kũrĩa nyagarũrũkĩte bũrũri ũyũ witũ, ona arĩa maratũkinyĩra me ng'enda-inĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ marĩ nja wa bũrũri ũyũ witũ. Wa kerĩ, ningĩ ngeithie mũno mũno eroreri arĩa maratwĩrorera me kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, arĩ kuo nĩkuo nyumĩte, na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ ndĩrona kanya andũ arĩa hotete kuonana nao kuma mũthenya twatindanirie nao wa Sunday nĩ andũ a kũrĩa Kĩganjo. Nĩ ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigoiti na Mũndoro na matũra mau ma kũrĩa Kagunyi. No njoe mweke ũyũ njokerie andũ a Gatũndũ ngatho. Niĩ ndĩ ta Njenje mwana wao, nĩ ũrĩa metereire mũtongoria wa kĩama gitũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua. Twatindire nake tũgĩthoma kanitha wa PCA kũrĩa Marima, tũgĩcoka tũkĩgĩa mũcemanio wa mũingĩ Gatũndũ. Na magĩtuonia wendo mũingĩ mũno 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 wahotire, na magĩtuonia ũndũ ũngĩ, na njuge andũ aya a Gatũndũ nĩ makoretwo makĩngenia mũno ta ũrĩa mehotorete gũkorwo me mbara-inĩ ya itungati cia rũrĩrĩ. Ngwĩre hĩndĩ mahinda mothe mũtongoria witũ akoretwo agĩũka gũtũcerera, makoretwo makĩmweterera na makamũ receive na gĩkeno kĩnene mũno, na magacoka makamũgitĩra. Ingĩkũririkania hĩndĩ ĩrĩa rĩa mbere erĩga gũka na Gatũndũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria on many front, tondũ hĩndĩ ĩrĩa okire rĩa mbere tũgĩthoma kanitha wĩ kũrĩa Kĩamuoria kũndũ wa AIPCA, nĩ twatũmĩirwo goons icio ũrona ona ici thirikari ĩrahũthĩra. Tũgĩtũmĩrwo goons nĩ mũtongoria ũmwe wa kũu ũĩkaine, na andũ a gwitũ nĩ moĩ ũguo. No andũ a itũra rĩu rĩa Kĩamuoria makĩhũrana na nguni icio na makiumĩra makĩgitĩra mũcemanio witũ, na kuma hau magĩtũrangĩra all through. Kuma hau tũgĩthiĩ Gĩtwe kwa Njemi, tũgĩthiĩ Mũndoro na tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo, na tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩrĩkia Kĩamwangi na tũkĩrĩkia mũcemanio witũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ njiguĩte Rigathĩ akiuga that tũtirĩ twahota, gũtirĩ handũ hangĩ tũrĩ twahũrwo, tondũ andũ othe nĩ moire ũrĩa Gatũndũ gwathiĩ, makĩona rĩu tũtigũcoka kũhũrĩrwo mĩga, na tũgĩcoka kũrangĩra mĩcemanio itũ. Na kumia hau nĩguo thirikari yageririe kũhũra andũ, tondũ kiumia kĩu kĩngĩ nĩguo wĩtima kwahũranirwo. Rĩu koguo andũ aya a Gatũndũ nĩ mangenetie mũno. Rĩu ningĩ Sunday tũrarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ nĩũĩ kwĩna thama nyingĩ mũno cia kĩama irahanĩka, na mũtongoria na kana mũmbunge wa Gatũndũ nĩ okire mũcemanio ũcio, na nĩo amwe matũrutithĩirie wĩra mũno na magatũma bũrũri witũ kana mũgĩkũyũ mweke wake ũkorwo ũtarĩ na njĩra, tondũ nĩo maũndũ nĩo wa mbere maingatire Rigathĩ wa Gachagua, wa kerĩ nĩo makoretwo matekũteta hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ marona thĩna. Na nĩ mamonirie ti atĩ maikare na kũu mĩaka 4 kana nginya hau tũkinyĩte rĩu, ningĩ moke moige nĩ tondũ nĩ maretha gĩtĩ next year atĩ nĩguo megũgĩcokerera mũingĩ. Koguo nĩ andũ a Gatũndũ nĩ marũgamire na mũsimamo, na niĩ ingiuga tondũ ndĩ mũtongoria na no wega tũkaheaga andũ othe mweke wa kwĩyaria kũrĩ andũ arĩa mamandĩkĩte, na andĩkĩtwo nĩ andũ acio a Gatũndũ. Koguo Rigathĩ wa Gachagua akĩmwĩra, we thiĩ warie na andũ aya wĩigue ũrĩa mariga. Na gũtiarĩ na nganja atĩ nĩ kuonekire mũsimamo wa andũ a Gatũndũ harĩa ũrĩ. Na niĩ tondũ tũkoretwo nao tũgĩthĩnĩka, niĩ nĩ njũĩ ũrĩa gũkoretwo, na ti kwĩyugithia tũreyugithia. When I say gũtirĩ project iria ciothe ciarĩ Gatũndũ nĩ ciarũgamire cia bara. Na nĩ arakiuga ũguo rĩu thaa ici, twambĩrĩirie kuga ũguo mwaka wa mbere, rĩu nĩ hĩndĩ araiga. No nĩ njũĩ gũtirĩ project icio cia bara ya bara ya kũrĩa cia Mau Mau kũrĩa rũgongo kũndũ gũgwĩtwo Mũndoro, route ĩyo yothe, barabara ya kuma handũ hetagwo Kĩganjo kwambata Gĩtwe gũthiĩ Mũmbũ-inĩ, barabara ya kũrĩa gwĩtagwo Kĩmarũri, barabara ya Gĩtharuru, barabara ya Gaithece. Maĩ maitũ nĩ marũgamire, maĩ ma Rwabũra, ma Gatitũ na ma handũ hetagwo ha Ndege. Koguo andũ aitũ marataha maĩ rũĩ matũra maya ma kĩanda, nĩ maĩ matigĩtio handũ hanini. Okorwo nĩ ũhoro ũyũ tũraria wa SHA, nĩ ũtũthumbũrĩte mũno ũhoro-inĩ wa thibitarĩ. Na niĩ ndĩronire nĩ kũrarĩ na health summit mwaka, wiki ĩno, na president ngĩona akĩgeria kũhũrĩra ndagĩtarĩ Gĩkonyo wa Karen Hospital kũmwĩra ũrĩa ĩraruta wĩra. No he statistic ngwenda, no statistic itihenanagia. Mũndũ ũgwĩtwo CEO wa SHA, mũgwĩtwo Mwangangi, aheo kanya oigire atĩrĩ, aigire Karen Hospital ĩkĩrĩmĩte mirioni 303, ĩkarĩhwo mirioni 200, koguo mirioni 100 kũringana nacio ti ndĩhe, nĩguo? No aigire nĩ handũ ha kahinda ka mĩeri 18. Koguo ingĩka mathabu ma naihenya nĩ kuga atĩ mirioni 16 nĩcio Karen Hospital ĩkirĩmaga o mweri. Koguo nĩ kũmaanisha Karen Hospital ti ndĩhe mĩeri 7. Mangĩcoka moige nĩ ĩraruta wĩra nĩkĩ? Nĩ ta rĩrĩ ngwĩre ma. Mũndũ agakũhe irio mĩeri thikũ twendi, agakwĩra nĩ ngũhete irio ici ciothe, no akariganĩrwo ũhũtĩte tondũ ndakũhete irio thikũ mũgwa. Koguo nĩ gũkua ũrakua, no araiga nĩ arutĩte wĩra. Ara celebrate hĩndĩ ĩyo mũthenya ũmwe akũnengereria. Icio akũhete, icio akũhete thikũ twendi, akariganĩrwo rĩu wĩna ng'aragu ya wiki ng'ima ũtarĩ ũrarĩa na no ũkue. Rĩu rĩ, rĩu nĩguo ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũtige PR na maũndũ marĩa marĩ mama. Ta rĩu ithuĩ thibitarĩ wa Gatũndũ ũĩtwo mbia ciringi mirioni 100, tũkirĩmaga kĩndũ mirioni 15. Koguo nĩ kuonania mĩeri 10 tũtirĩhĩtwo nĩ mũndũ. Mũndũ angĩcoka akwĩre nĩ iraruta wĩra, ĩraruta wĩra atĩa? Tareke nĩ tũgũka hau, nĩ tondũ njugaga thirikari ĩkĩaria ĩga celebrate twandĩkithĩtie anga andũ mirioni cigana. Ndiũĩ kana nĩ tũteaga focus nĩ kwandĩkithia kana nĩ kũhe andũ motungata. Reke njitĩra hanini nyambe nengererie Mũhesh Zipapa na nĩgetha ageithie mwĩroreri na tũingĩre nake atwĩre kũrĩa mwene Mwea Mwea. kũhana atĩa. Thank you, Bwana Maina. Na nĩ njoe mweke ũyũ nĩ ngeithie eroreri a tabarĩra ĩno itũ ya Arahũka o kũrĩa guothe matũthikĩrĩirie. Njoke ndĩkĩgeithie family yakwa twatigana nao rũcinĩ na ndĩmere ndakinya oro wega. Njoke andũ a Mũtithi arĩa makoretwo magĩthura maita merĩ, nĩ ngũmacokeria ngatho na ndĩmageithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩkĩmere o ta ũrĩa moĩ ta mũtugo wĩra no ndĩrathiĩ na mbere na kũmarutĩra. Acio angĩ nĩ andũ a Mwea constituency, ward icio ciothe 8, arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao kahinda ga kĩndũ mĩeri 4 5, na arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa kũmenya Mwea 2027 na gũthiĩ mbere tũgakorwo tũikarĩte atĩa, na nĩkĩo ndĩroigire nĩ ngũhũranĩra gĩturwa kĩu manyite mbaru kĩa MP wa Mwea. Na njuge bũrũri o ta ũrĩa bũrũri ũhana, Bwana Maina, Mwea kwĩna mathĩna maingĩ. Na njuge mbere ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yũkĩte kuoya wathani, nĩ kwarĩ na nyamũ cietagwo Regional Economic Charters. Na nĩ twathiũrũrũkaga ta Kĩrĩnyaga nĩ mokire tũgĩthiĩ handũ hetagwo Kamĩigua, na tũgĩgĩthiĩ tũkĩandĩka charter ya kuonania tabarĩra iria thirikari ĩno ĩgoka gũtungata wona yoya wathani. Na twarora kũringana na ũrĩa kũhana, ona gũtuĩka mũgathe Rigathĩ Gachagua immediately nĩ okire akĩoya wĩra ũcio wa kwambĩrĩria gũthiũrũrũka kĩrĩma, kahũa nĩ karoneka nĩ gakoretwo gakĩ improve na mbei ĩgakorwo ĩrĩ njega. Majani nĩ makoretwo makĩ improve, gũgakorwo mbei nĩ njega, ngandamia the same. No thĩinĩ wa economic chart ĩyo tũkĩandĩka hau Kamĩigua nĩ twaririe ũhoro wa kũrĩa gwitũ Mwea, ũhoro wĩgiĩ mũcere. Tondũ rĩu Mwea ithuĩ basically tũrĩmaga mũcere. Na nĩ twaririe maũndũ merĩ matatũ, tũkiuga mbere mbere tũkĩra thirikari wona muoya wathani, ũhoro ũyũ wa kũrutaga mũcere kuma nja, koguo ũrehe bũrũri-inĩ, mũcere wa Mwea wothe ũtarĩ mũgũre, ũtagũrĩtwo kana ũgathira macitoo-inĩ, tũkĩmera tũtingĩenda gũthiĩ ũguo, na makiuga ũguo nĩguo mageka. Tũgĩcoka tũgĩkĩmera ũhoro wa mbeca ici ciũnganagio rĩu kũu cia maĩ, Ciũnganagio nĩgetha ithi ciĩke nyamũ ĩtagwo desilting of canals na macoke macioya matwongere na macoke mathondeke barabara cia kũu maeka-inĩ ma mũcere. Bwana Maina, ngwenda gũkwĩra gũtirĩ wĩra ta ũcio ũrĩ warutwo. Barabara citũ cia mũcere-inĩ itũrĩte ihana marima, na National Irrigation Authority nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kuoya yoya mbeca icio, tondũ macokire magĩkĩra mũtaratara wa kuoya mbeca cia arĩmi na e-citizen. Mbeca ciakinya kũrĩa treasury ciagĩrĩirwo nĩ kuoywo icoke ciongererwo ingĩ, ta ũrĩa exchequer ĩkagwo ya counties, ĩkoima andũ moya magoti, exchequer ĩgoka ĩkongererwo ĩkaimbia kĩgĩna. Rĩu ona icio cioyagwo na e-citizen cia maĩ kũrĩa Mwea iticokaga kũrĩa gũtũthondekera canals na gũthondeka barabara. Economic charter nĩyo igĩte ũguo. Tũgĩcoka rĩu tũkĩmera mbei nayo, ũhoro wa mũcere kiro ĩmwe wakinyĩte handũ ũkagũrwo ciringi 65, and in fact ona rĩu noguo ũragũrwo 65. Economic charter itũ twamerĩte mũcere witũ ũrĩa wĩna aroma ĩrĩa ya pishori wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkiuma 135 gũthiĩ na igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ mũcere witũ wa pishori ũroka ũkoima nginya ciringi nini 75. Tukarora tukona charter ĩyo ya twokire tũgĩcaina, thirikari yokire ĩkĩoya na ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩte ĩgĩte charter. Arabu ũhoro ũcio rĩu nĩ ũkũmenya ndagĩka ĩno store citũ ciyũrĩte mũcere. Mũcere wokire ũgĩkũrehwo Kenya, store ciyũrĩte ũguo, na mũrĩmi wa mũcere no arathiĩ na mbere na kũruta mũcere o kĩmera o kĩmera. Rĩu ĩiyũrĩte ma store ũguo. Ũrĩa ũngĩ naguo wanja nĩ ũkĩiyũrĩte. Mũrĩmi wa mũcere, mũcere wake nĩ gũthũka ũrathũka. In fact kũrakinyire handũ nginya andũ waiyũra store, andũ marambĩrĩria kũwĩiga kũrĩa nja na makahumbĩra na maratathi, na wona wagucia moisture kana maĩ macio ma ũtukũ, mũcere ũcio nĩ gũthũka ũrathũka. Koguo Mwea nĩ twatiganĩirio. Tũra expect andũ arĩa marĩ kuo, tondũ magĩ gũkũ thirikari-inĩ ya gũkũ gũkũ ya ĩno national government, marĩrĩrie na ma make sure nĩ tuoya hatua oro yothe ya kũhinyĩria thirikari ĩno ĩrore maũndũ ma mũndũ wa mũcere. Ndeto icio gũtirĩ mũndũ ũraciaria. Kĩrĩa tũrarora rĩu tũkona arĩa matũrũgamĩrĩire ta kũu gwitũ Mwea, nĩ rĩrĩa finance bill ĩroka kũhĩtũkio, ta ĩrĩa yarĩ ya 2014 marĩ a mbere kũmĩhĩtũkia. Ĩno ĩngĩ ya 2020 ya 20 ĩno ya 2025 no marokire kũhĩtũkia ona matarĩ matakũria kĩũria. Rĩu ũhoro wa kuongerera magoti gũcapotaga thirikari ũtakũmenya ũhoro wa representation gwitũ Mwea nĩ wathirire, na nĩkĩo rĩu tũrenda gũcokia thauti ĩyo, na thauti ĩyo rĩu ndamĩrora na twamĩrora andũ a Mwea yagĩrĩirwo nĩ kuma kũndũ kwĩ mũndũ wĩtagwo Jinaro Njamumo Zipapa. Tũcoke rĩu tũrorererie tuone kwĩna Thiva Dam. Thiva Dam yathondekirwo na muoroto wa kuongerera acreage ya ũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na Mwea gwitũ. No rĩu ta rĩu mwena wĩtagwo wa Curukia, wodi cia Mũtithi na wa Mumu itirĩ cia benefit na Thiva Dam, tondũ canals iria ciatuĩkĩte nĩ ikũ expand nĩ igũthondekwo kuma 2017, canals kũu itirĩ ciakinya, yet maĩ ma Thiva marĩ kuo. Koguo kũrĩa gwatwaragwo, Stevere section nĩyo yatwaragwo maĩ, na Wamumu section ĩgatwarwo maĩ mwena ũmwe, kũu nokuo maĩ marathiĩ na mbere na kuongerereka. Expansion ĩrĩa twoigaga ya eka kuma 15, kũu gũtirĩ wĩra ũrĩ warutwo. Contractor okaga okire wa mbere etagwo Sogea wa 2017, ndiũĩ kana nĩ 20% yetirio, ũcio agĩthiĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo contractor nĩ kenda mokĩte, rĩu harokire ũngĩ wa 10, tũtiramenya wĩra ũcio ũgathira rĩ. Na nĩkĩo tũrauga no mũhaka tũ change leadership, tũcenjie ũtongoria wa Mwea, nĩgetha andũ a Mwea matuĩke a gũteterwo, a kũrorwo wega na gũteithĩka ta maũndũ icunjĩ ici ingĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na bũrũri. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ gũcenjia ũguo tũrĩa gũcenjia ũtongoria, nĩ tondũ ndiramenya kana nĩ ũtongoria tũracenjia kana nĩ kĩama tũracenjia. Mheshimiwa Jeje, ndũrĩ na maĩ nda no igua nĩ kũrokirwo na nowe watwĩra nĩ kũrokirwo, ndũraigua ta kwĩna kũinaina? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmaka nĩ gũka kana kwaga gũka kwa atongoria. Wa mbere nĩ right ya mũtongoria wothe gwetha gĩtĩ na kĩama kĩrĩa angĩciria, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ democracy. Wa kerĩ njuge wĩna kĩama o kĩrĩkũ, kĩrĩa andũ aya aitũ maroraga mũno nĩ mũrũgamo waku, na makĩria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarana nao. Na ngwĩciria onawe kana ũrĩa gwathire Gatũndũ kũrĩa gwitũ, nĩ ũhoro ũrangenirie mũno, kana ũrahe muoyo atĩ andũ aitũ nĩ maharahũkĩte, tondũ nĩ kwahũthĩrĩtwo mbeca nyingĩ mũno. Andũ makaheo nĩgetha moke moigĩrĩrie mwena fulani. No andũ makinya ona tũkĩingĩra ũguo tũkuĩte tondũ nduthi ciothe nĩ cioetwo cia Gatũndũ. Rĩu citongoretie hau twĩ hau ciranjĩra njĩtigana na ũhoro ũyũ, ithuĩ nĩ tũramenya ũrĩa tũre Ah, tũreka. Ngwĩciria nĩ oro Karau style noguo kũragĩthiĩ. Na njuge andũ nĩ mariganagĩrwo mũno mũno that raia kana mũitũri na mũikari wa matũra maya maitũ, especially rĩu ta rĩu kũrĩa gwitũ Gatũndũ South ingĩaria ũhoro wao, nĩ andũ meĩ ngũrani ya hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũrarutwo na hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũtararutwo. Na rĩu ũguo ndakũgwetera, ta rĩu ndakũgwetera barabara ĩmwe ĩna ruo rũingĩ mũno, bara ĩtagwo Kĩganjo Mũmbũ-inĩ gũthiĩ Gĩtwe. Bara ĩyo yatũrĩte ĩmaintainĩtwo tene hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩa cietagwo cia ruro, koguo nĩ yaitĩtwo mahiga, no ĩkĩheo contractor mũgathe Uhuru atanathiĩ. Na nĩ yagĩthiaga na mbere. Koguo contractor ũcio okĩte akamĩharĩrĩria, akenja, akenjũrania mahiga marĩa na agagĩtiga bara ĩrĩ ndĩgwakwo, agĩcoka akĩrũgama, ndiũĩ nĩ mbia ciagire. Ruo rũrĩa rũkoragwo na andũ acio, ta rĩu ũmũthĩ tũrorete andũ a meteorology maroiga kana ya ũhoro wa rĩera maroiga nĩ gũkura mbura nene mũno ya El Nino. Andũ a Kĩganjo kwaira matinũkaga, andũ a njĩra ĩyo matinũkaga kwaira. Nĩ bara gũthũka. Nĩ bara gũthũka. Na nĩguo bara ĩno nĩ yagerekaga tene, yarĩ ĩrĩa ĩtagwo all weather, yarĩ na mahiga. Rĩu ũmũthĩ ndĩngĩgereka, yenjirwo mĩkuru yani nĩ bara njũru mũno. Ndũngĩgĩcoka wĩre andũ tondũ nĩ wathama kĩama na kana nĩ weka nĩ waithiĩ rĩu gũka kuga kũhera kwĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩ rĩu andũ a gwitũ nĩ mariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa maragerera, tondũ no marorete kũgerera ruo rũu. Na njugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, na Mũgĩkũyũ nĩ oigaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene. Korwo nĩ tũiguĩte mũmbunge witũ akĩaria ndeto icio rĩ, ĩ mbunge akoria kĩũria nĩkĩ gĩatũmire ũhoro ũyũ ũrũgame rĩ, hihi andũ a Gatũndũ nĩ mangiugaga we ndũkĩrĩ wa raini ĩyo ĩ, wĩ wa mwena nĩ ũkoretwo ũgĩtũtetera nĩ kũrĩa ũtaraiguo. No rĩu nĩ gũkira gũkira atĩ nĩ kũrathiĩ wega, nĩ kũrathiĩ wega, ithuĩ tũkĩanagĩre. Na ngwĩre ũhoro wa ma, ta rĩu ward ĩyo ĩtagwo Kĩganjo rĩ, the only project ĩrĩ yekwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru oimire nĩ thirikari ĩno nĩ nyũmba mararehire handũ hetagwo mũgũnda ũrĩa only wa mũingĩ wĩtagwo center. Nyũmba icio harĩa irakwo Kĩganjo taũni ndĩkomaga andũ makĩria ya 200, koguo ona ti necessary gwaka nyũmba icio, na irakwo kĩndũ kilomita 3 kuma harĩa he taũni, koguo irakwo gĩcagi-inĩ mũgũnda ũrĩa wa mũingĩ tũngĩroire twake thibitarĩ, twake college ĩteithagia andũ aitũ, kana tũ expand ceceni cia thirikari matũra-inĩ mau maitũ. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, nĩma na ngũkwĩra gatũ nĩ tũrarĩ na guoya, andũ aingĩ aspirant nĩ mararĩ na guoya, tondũ tũrakĩragwo andũ aya a thirikari nĩ megũka na moke na kĩgĩna kĩa mbeca nyingĩ mũno. No rĩu ngwĩciria Gatũndũ style ĩroiga atĩrĩrĩ, nayo kana chapter ya Gatũndũ ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mekũrora kerĩ, na nĩndĩraigua gũkĩario mwena ũrĩa ũngĩ makaiga nĩ megwĩciria kerĩ mangĩgoka kũjoini, tondũ nĩ maronire ũrĩa raia ĩkĩ Rĩu aya me thirikari-inĩ rĩu. Ĩ, rĩu arĩa me thirikari-inĩ rĩu nĩ maronire ũrĩa Gatũndũ kũrathire rĩ, onao nĩ maraigua. No rĩu rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa megwĩka, no gũthiĩ magĩũkaga na twama ũguo tũrakĩrwo nĩ gũgũka ciama nyingĩ ici, gaka gĩkĩ gĩkĩ, no nĩ andũ a ngurubu ĩmwe. Koguo nĩ wega njuge niĩ ndingĩtigĩra na ndingĩigua atĩ hinya gũkaribisha ta rĩu ahũranĩri aitũ othe a Gatũndũ arĩa mararĩ nginya ciama ici ingĩ othe nĩ mokĩte DCP na ngama welcome, no ngakĩmera ona magĩũkaga mamenye nĩ tũkoretwo tũkĩhũrana na tũgĩikarania na mũingĩ ihinda inene. In fact, kũrĩa gwitũ andũ maroiga kaba Njĩnjĩ ndatũtigaga, tondũ mĩaka ĩyo ĩna ona kuma ndacindwo gĩtĩ mwaka wa 2022, niĩ nĩ tũkoretwo tũgĩteithania na andũ acio, ũrĩ ũhoro wa thibitarĩ, ũrĩ ũhoro wa gĩthomo gitũ, ũrĩ ũhoro wa makanitha-inĩ, ũrĩ ũhoro wa gũteithia arĩa mena maharambĩ ma mĩrimũ na kĩ, na tũgakorwo tũkĩaranĩria ona ũhoro ũcio wa gũthondeka tũbarabara haha na harĩa. Ĩ, tondũ community itũ rĩu nĩ ĩkoretwo, ta rĩu he bara ĩtagwo Kĩmarũri yatigĩtwo na contract, andũ matihotaga kumĩria nginya iria, tũgathiĩ tũkamateithia gũgĩthondeka, na ciana citũ ũkageria gũciruta njohi-inĩ, tondũ ngwĩre ma ona tiga ũhoro wa development, ithuĩ twĩna mathĩna mangĩ, na nĩmo andũ atongoria arĩa me thirikari-inĩ itũ matoĩ that Tondũ ithuĩ nĩ twambĩte tũgetĩkĩra thirikari ihinda rĩrĩa ĩnarĩo ndĩngĩhota gũtũrutĩra wĩra, tondũ wĩra ũrutagwo na budget, na budget nĩ ĩrahĩtũkire, na budget-inĩ ĩyo gũtirarĩ mbia cia gwĩka maũndũ mau ndĩrakwĩra. Koguo no, thirikari ndiũĩ kũrĩa ĩngĩruta mbia, no ĩgĩkire supplementary nĩgetha ĩkĩre mbia irĩkũ. Tũkamoria he maũndũ matara require mbia kũrĩa gwitũ Gatũndũ. Wa mbere, twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno, tondũ he mũtongoria ũmwe kũu gwitũ wohenirie ciana citũ magĩcioya through ministry ĩno ya foreign affairs, cigĩtwarwo Russia, mbara ĩno ya Ukraine. Na ciana citũ igĩtwarwo makĩria ya 80 iria njũĩ, mena 80. 80? Ndĩraragia na mũtumia, ĩ ndĩraragia na mũtumia ũngĩ victim wa mwana wake twĩrĩga gũthika kũrĩa Gatũndũ handũ hetagwo Kagumo-inĩ. Aranjĩra ngurubu ĩyo ya victim acio me andũ aciari makĩria ya 700, ciana citũ iria ciĩ Russia. Na ciatũmirwo andũ matarĩ na ũhoro wa kũrũa mbara. Russia nĩ ũĩ nĩ kũndũ kwa heho extreme, koguo ti andũ mamenyerete gũikara kũndũ kwĩna snow. Rĩu ciana citũ ithiĩte igakuĩra kũu, iria ingĩ ikora nĩ prisoner. Ira ndĩrahũrĩirwo nĩ mũheshimiwa wa kũndũ gũgwĩtwo Gatong'ora, mũheshimiwa wĩtagwo Gĩtaũ wa Gĩtong'ora ward ĩ Ruiru. Aranjĩra ena mũtumia wĩna ciana igĩrĩ, atumia erĩ mena ciana igĩrĩ, o nĩ mahotire kũra mbara-inĩ ĩno makĩingĩra Ukraine, no rĩu nĩ prisoners a mbara Ukraine. Wanyita? Koguo ĩ tũkoria atĩrĩrĩ, mbere nene rĩ, ona tũtanamba kũrutĩrwo wĩra ministry ĩno ya foreign affairs kana atongoria arĩa mekuo rĩ, kama matangĩgĩ petition ministry ya foreign affairs ĩ, tũthiĩ diplomacy, ciana icio ci kũrĩa ciambe cigĩe maratathi ma kũharũrũka, ma kũinũka. Tondũ rĩu kĩrĩa ona kĩratũgia nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ na andũ a Gatũndũ ona no tũgĩcange mbia cia gũcokia ciana icio prison of war, no matirĩ documents cia gũtravel. Ka thirikari ĩtangĩtũteithia yambe ĩhe andũ, ĩthiĩ ĩtetere ciana ici ĩ, ciheo maratathi ma ithuĩ tũrĩ andũ a Gatũndũ twethe mbia tũcange cia gũcokia ciana citũ, ĩtiguo ĩ? Aya nao makuĩte rĩ, tondũ aciari rĩu maga hope, mara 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 maga hope, mara mara marathika mĩramba in praise ya ciana. Tũgĩcokeria arĩa makuĩte, tũkĩrwo mũciari ũyũ mwĩrĩ wa mwana waku wĩ hana ĩ, tũgacanga mbia tondũ nĩ haheaga closure mwana waku akuĩte. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa njohi. Na njũĩ nĩ ũkavĩte ũhoro ũyũ mũno mũno, ũhoro wa njohi Gatũndũ. Na njohi atumia a gwitũ marũrũnganĩte nĩyo gwĩ gacohi mareta chiwawa, nĩ karanyuo, na ndiũĩ endia ya njohi maheirwo license no, tondũ thirikari nĩyo na through KEBS nĩyo ĩroraga mĩtaratara ya njohi. Ingĩkwĩra gũtininaga wiki ũtaiguĩte mũndũ nĩ akua, ũrĩa ũngĩ nĩ eyũraga nĩ njohi icio. Ngwĩre ta rĩu last weekend ndararĩte mũciĩ mũthenya wa Saturday. No, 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 Friday. Saturday rũcinĩ ngĩrokerwo nĩ mũthuri mwarimũ wa itũra rĩa gwitũ harĩa ũguo Gĩkure. Akĩambia kũnjĩ, akĩnjĩra ena ciana igĩrĩ ciake iranyitirwo borithi nĩ ũndũ wa njohi. Na ngĩthiĩ kũgeria kũmũteithia kũrĩa Gatũndũ, tuonana na OCS akĩnyonia ciana icio. Na nĩ ciana thomu, nĩ ciana cia university. Warora state ĩrĩa ciana icio irĩ, na nĩ kuma Friday, rĩu nĩ Saturday thaa 10, mwana ũcio ndũngĩmũrekereria borithi tondũ no mũrĩu bado ona mũciari ndangĩhotana nake. Rĩu ũkarigwo njohi ĩno ĩrathiĩ mathaa 24, mathaa 48 rĩ, ĩretĩkĩrio kwenderio nĩ thumu. Rĩu koguo ĩ, maũndũ mau matirarikwaya mbia cia thirikari, mararikwaya thirikari kũ enforce watho. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩraiga mau me maiki. Mabatiĩ kwamba kũrorwo. Ona andũ atongoria aitũ mataneka ũndũ ũngĩ, ta nĩ mabe mandiru na mau ĩ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu kĩũria kĩrĩa ũngĩ ũkahe, kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie rĩu ngĩrĩkĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ megũthama ciama, no kwĩ maũndũ me ngoro-inĩ mandĩkĩtwo na karamu nĩ andũ aitũ matangĩhota gũcenjeka. Atĩrĩrĩ, Zibaba. Yes. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, na tũkĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ thama ya atongoria arĩa tũkĩrĩ nao, arĩa mũno makĩria tũngiuga me thirikari-inĩ nginya kwa ihinda rĩrĩ. Nĩguo wa kũrĩa Gatũrũ nĩ arumire thirikari na augire rĩu nĩ kũrĩa nĩ kwarunda, ti kwega, gũtirĩ na ũtheri. Ona kũrĩa ũrĩ ndũĩ ya thirikari-inĩ no yoke. Rĩu rĩ, ndeto ĩno ĩgiĩ thama mũramĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa, na nĩ mũrona tarĩ thireti harĩ andũ arĩa makoretwo marũgamĩte na kĩama mũno, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ta kĩa DCP? Niĩ ndĩrarora ngona ĩyo thama gũtirĩ ũndũ ĩra affect andũ arĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Na njuge Andũ aingĩ arĩa makoretwo thirikari-inĩ, especially members of parliament, mathĩna marĩa monetie andũ arĩa mamathurire, ona korwo no maingĩre rũĩ rwa Jordan maita 7, andũ aya matironeka ta mangĩthera, tondũ nĩ tũraria ũhoro wa makoretwo makĩhĩtũkia magoti, makahĩtũkĩria mũkenya magoti matũrĩte mamũthĩnĩtie, magacoka magoti macio mahĩtũkio tũkona rĩu ciana citũ ma Gen Z nĩ ciambĩrĩria kũragwo ikĩresist ũhoro wa magoti maya. Andũ aya no makinyĩte ũkona gĩthomo kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũgathe wa Kĩbakĩ kĩrĩ kĩa bata mũno marĩ na Uhuru, ũmũthĩ ũyũ gĩthomo gĩtirathomeka. Bwana Maina, bei thogora wa ũtũũro nĩ ũthire igũrũ, maguta maroka kuongererwo kwanza, ona nĩo maragathĩka mawatho ma gũka kuongerera nginya maguta ma ngari, transport igagĩthiĩ igũrũ, indo ciothe igagĩthiĩ igũrũ. Mũndũ ũcio ona korwo no oime kĩama kĩrĩa athurirwo nakĩo e mbunge ĩyo, oke kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP, kana athiĩ ecirie gũthiĩ kĩama kĩngĩ, mũndũ ũcio akuĩte mehia marĩa atũrĩte akĩire andũ a Kenya. Koguo gũthera kũrĩa areciria nĩ egũthera andũ a Kenya, ona gũtuĩka twĩragwo nĩ tuohagĩra andũ mũno, rĩu tũroneka ta tũkinyĩte kana marona ta makinyĩte handũ. Ĩ, maroka maherete maturĩtie maru na igũrũ nĩ ndathera, nĩ ndahera. No mũkenya ũyũ ndarenda kũmaigua, tondũ wa rĩrĩ, mwana Maina, mũkenya ũyũ nĩwe werĩirwo nĩ egwĩkĩrwo mbeca mũhuko. Rĩu mbeca iria ciĩragwo nĩ igwĩkĩrwo mũhuko, mũkenya nĩ athĩnire. Mũkenya ũyũ nĩwe mwana wake arainũka, araingatwo agatũra mũciĩ. Mũkenya ũyũ nĩwe mwana wake erĩirwo mawĩra, mawĩra matironeka. Mũkenya ũyũ nowe werirwo nĩ akakĩrwo nyũmba, na twathi kuona nyũmba iria irakwo, in fact nĩ andũ matinagio magoti. Mathĩnire nĩkĩo mũgathe Rigathĩ aroiga pay slip ya arĩa marutaga wĩra nĩ yatuĩkire raided. Rĩu ona mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ikaraga Nairobi, andũ acio tũrarora tũkona mena makoretwo mena thĩna mũingĩ mũno. Rĩu mũndũ ũcio angĩgĩtuĩka nĩ mũndũ ona thama oka kĩama kĩngĩ atĩ nĩ egũka na athambio wega mũno, gũsanitizwo ũrĩa mathiaga harĩa hapa hill gũsanitize roho ũcio, ona angĩthambio na thabuni wa mũthemba ũrĩkũ, ũcio ndangĩthera. Na nĩkĩo rĩu tũrarorire tũrona kũrĩa Gatũndũ ũrĩa kũragĩthire, ũragĩthiĩ ũgakĩrwo ndũgĩkĩarĩria andũ, ũrarĩria andũ already marĩ na marakara na matũkũya maingĩ mũno. Harĩa andũ makinyĩte a Kenya matire matikuohanĩra ũrĩa twĩragwo nĩ tũkuohanĩra. Rĩu acio kĩu nĩ gĩkundi kĩmwe, and I can say niĩ ndĩreciria hakuhĩ othe gũtirĩ wogacoka othe aya me mbunge ĩno ĩrĩ Nairobi. Nĩ aya mũco moja. Acio maroneka marathi mathambĩtio gũthambio gũthambio, nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ta Njiji ona akorwo nĩ arĩtie gĩtĩ kũu rĩ, atinde akĩmaka. Acio maingatirwo tene nĩ andũ matingĩtĩkĩra kũigua. Koguo no njuge harĩa mũndũ arĩ nĩ etĩkĩre kũinũka oro wega, aritae gathiĩ mawĩra make, tondũ ithuĩ tũtirona andũ tũkĩohera andũ rĩngĩ na matigũtuohera ona ithuĩ kũrĩa tũraruta wĩra. Ningĩ mũrutĩre wao wa wĩra, twarie ũhoro wa mabwana Maina, ta rĩu gũkũ gwitũ Mwea he barabara ĩtagwo ya kuma Kagio ĩgathiĩ handũ hetagwo Kinyaga bypass, ĩgathiĩ kwa V, ĩgacoka ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Lĩba, ĩgathiĩ Ngothi, ĩgacoka ĩgathiĩ handũ hetagwo Kĩrwara, nĩgetha ĩjoin na highway ĩrĩa ya Makutano Embu. Barabara ĩyo thĩinĩ wa barabara na nĩ yekĩrirwo design-inĩ na mbeca igĩtuĩka nĩ ikũheanwo. Barabara ĩmwe iraheanĩirwo mbeca ya ndia, already ya ndia nĩ thiru, ya Mwea ndĩrĩ yamenyeka ĩkambĩrio mwaka ũrĩkũ. Tũroiga atĩ rĩu mũndũ ta ũcio, tondũ ona kwaria kwarĩrĩria andũ nĩ aremirwo nĩ kwarĩrĩria andũ, ithuĩ ciana citũ matũraga manyuaga cai wĩna rũkũngũ. Barabara ĩyo ũtukũ andũ magĩũkĩra mĩrengeti nĩ ũrĩa rũkũngũ rũkoragwo rũhũrĩtwo nĩ marori, tondũ marori macio nĩo makuaga mahiga kuma Kware, nĩ agũkua ma transport ma mahiga na handiko. Tũgĩũkĩra kĩroko mĩrengeti yothe ĩkoragwo ĩrĩ na rũkũngũ, na barabara nĩ ĩheanĩre mbeca na gũtirĩ barabara ĩroka gwĩkĩrwo. Rĩu mũndũ ta ũcio ona angĩthama ecirie nĩ egũthiĩ kĩama gĩkĩ ta kĩa DCP kĩna uge mũnene, ũcio angĩgĩteithĩka atĩa? Tũcoke rĩu tuone harĩ angĩ marĩ o kũu 2019 Mwea kwĩna mathĩna maingĩ mũno. He nyamũ ciretwo purple snails, irũmbwa ciokire na ciratuĩka ona mwene gũciĩrete nĩ arandimĩtire TV-inĩ mũthenya ũngĩ last week, aroiga ĩĩ nĩoĩ nĩ kũrehwo ciarehirwo kuma kũrĩa gwĩtagwo South America, igĩũka atĩ nĩgetha ũrĩ wona snail ĩna gĩshell. Wana Maina, ona common sense nĩ ĩroiga atĩ gĩgũka iciarithanio kũu, gĩcero kĩu gĩkue gĩtuĩke fertilizer, atĩ fertilizer nĩgetha arĩmi a mũcere matikanagũre fertilizer, snails icio ituĩke nĩcio irĩkaga irĩ decomposaga. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ woneka. Rĩu itũthĩnĩtie. Ithiĩte ikanyihia production ya mũcere by 40%. Mũrĩmi wa Mwea na thĩna mũingĩ, akareherwo mũcere kuma nja, bei ĩgathũka, agacoka mũteti agoka magathiĩ akagĩra athũngũ marutaga wĩra nao America na ciana cia university atĩ moka gwĩka research magatũtigĩra irumbwa Mwea. Ũmũthĩ ũyũ nĩ down by 40%. Tũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũcio onakorwo no athamire kĩama kĩngĩ rĩ, no agĩthurwo. Twĩna mĩgũnda ĩtagwo ya South Gariama. South Gariama title adjudication nĩ yekirwo, no yarĩkia gwĩkwo South Gariama adjudication rĩ, title rĩu ina mĩaka ta 3 itarĩ cioima. Na nĩkĩo tũroiga ũhoro ũyũ wa representation hĩndĩ ciothe, thauti ya mũteti ĩngĩaga ona kũrĩa tũrĩ, ona ithuĩ ũguo tũthurĩtwo, ũguo thurĩtwo nĩ andũ a Mũtithi, ingĩaga kũmarĩrĩria na ndĩmatetere, thirikari hĩndĩ ciothe, kana nĩ ya county kana nĩ ya national government, ĩragwo language iria ĩiguaga nĩ blackmail and pressure. Na mũndũ ũrĩa wĩkĩraga blackmail and pressure nĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo ũtungata nĩ andũ acio, agathiĩ akaria. Ngĩrĩkia, Maina, ta rĩu twĩna barabara ĩgwĩtwo ĩno ya Embu Highway, Embu Makutano Highway. Niĩ kuma Rubingasi nginya Makutano kũu nĩkuo ngari cia mĩraa itũraga ihũraga andũ, moragagwo ta ngũkũ, kũragwo kũragwo kũragwo. Na issue ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo nĩ ya law enforcement, borithi yani gũtirĩ mũndũ ũroria borithi, tondũ borithi hĩndĩ ĩrĩa marũgamĩte hakuhĩ na Embu, wona moka moya kĩrĩa moya, ngari ĩgoka ĩgathiĩ ĩkĩrĩte handũ ĩtagwo Samson Corner, ĩgathiĩ ĩnyarirĩte andũ. Na no tũraigua kwĩna systems ikuo cia kũhota kũthibiti transport ĩyo. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte gĩtũmaga Mwea gatagatĩ ka Rupingazi na Makutano hau noho andũ moragagwo na makoragwo na njĩra nene? Tondũ tarĩu he mũthenya twĩrĩga gũthika andũ 10 the other day, 1.5 weeks ago, mathandũkũ 10 marĩtwo raini ũguo handũ hegwĩtwo Kĩmbĩ, Karoti Girls, na andũ mahũrĩtwo nĩ ngari icio cia mĩraa makĩgwagĩrwo nĩ rori, na nĩ barabara ĩna ma potholes, ĩthũkĩte biũ. Mũndũ ta ũcio, mũrũgamĩrĩri wa, wondi- wa, wa constituency ya Mwea, ona korwo no athamire kĩama kĩrĩa arĩ oke kĩama kĩrĩa tũrĩ kĩa DCP, ũcio nĩ kũrĩkĩria kĩroko tene. Na tũriganĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Ndĩrarĩ gũtirĩ, Mheshimiwa Njĩjĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ aya andũ a the servant, andũ arĩa rĩu me thirikari-inĩ na arĩa mararuta wĩra thaa ici na arĩa tũraiga nĩ marebetwo nĩ gwĩkwo na nona nona, ngacoka nginya mwaka wa 2022, ngarigwo atĩrĩrĩ, twaroraga kĩ, nĩkĩ twaroraga na twahĩtĩirie kũ? Nyambe njuge mwaka wa 2022 gĩthurano kĩarĩ emotional mũno, na mũno mũno ũngĩririkana handũ ha Mũgĩkũyũ kana mũndũ ũikia wa kura wa Mount Kenya, kĩrĩa arorete mũno kwa mĩaka mĩingĩ, nĩ twerĩtwo tũtingĩhota kũrũgama na andũ arĩa angĩ, nĩ twĩyendete mũno. Na nĩkĩo ngĩririkana mũgathe Kibaki mwaka wa 2007 nĩ agiĩkire mũno gwetha term yake ya kerĩ, despite ya gũkorwo arutĩte wĩra mũno ĩrĩa nĩ gũkĩragwo ũmũthĩ ũyũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ atĩ community ici ingĩ cioigaga nĩ 40 against 1. Rĩu tuoya thirikari hĩndĩ ĩrĩa 2013 twa mũgathe Uhuru athurirwo, Agĩkũyũ nĩ makenire mũno nĩ support ĩrĩa maheirwo kuma mwena wa Rift Valley, na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũĩ gũcokia wega, kũrĩha wega na wega. Koguo nĩ moigire mũthuri ũyũ watũteithia, mũgathe Ruto, makiuga nĩ makamũcokeria ngatho icio. Na gũgĩũka mbere ya 2022, ũngĩririkana, nĩ maimanirwo na Uhuru, no Uhuru agĩkirĩrĩria na ndacokire gũgatwĩra nĩkĩ gĩtũmi akirire, akiuga aigire niĩ ndarora njĩra ĩrĩa ti njega, no ndaimũkanagia kũrĩ ithuĩ raia. Tũkĩona tarĩ o maũndũ ma mao matongoria, no Uhuru nĩonete kaũndũ, no tondũ no mũthuri na nĩ mũthuri mũkindĩrĩku, ndatindire agĩũka kĩng'ang'a-inĩ gũtinda agĩcambia mũndũ, akiuga andũ, akĩra andũ, niĩ nĩ ndoiga ũũ ndĩ ta mũtongoria, ĩ inyuĩ na inyuĩ nĩ andũ hanyu mwĩrore. Koguo andũ aya aingĩ nake mũgathe President Ruto, no we give it to him because he also came in a big way. But what I've come to realize over the years, rĩu andũ a gwitũ nĩ mahenekire. Na wa mbere ũmenye nĩ ahũri a biacara makĩrwo nĩ hustler, nĩ thirikari ya hustler. Koguo nĩ ithuĩ ene tũbiacara tũtũ tũnini gũkũ tukiuga nĩ tũgũgĩthiĩ mama mboga, andũ a boda boda, andũ a kĩ, tũgĩkiuga ithuothe twĩ ha Nĩ twatonga nĩ twatonga. Na tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahũthĩrĩte Bible na tũtionete handũ hangĩ mũndũ ũrahoya nginya akarĩra rĩ. Tũkiuga ithuothe nĩkĩ tũkĩingĩra nyamũ-inĩ ĩyo wheelbarrow. Koguo rĩ, ona mũgathe Uhuru ageria gũtwĩra ithuothe tũkĩra behind nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere, gũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa atuĩkĩte. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũkorwo nĩ ekiugaga ũhoro wa bottom up economic transformation agenda. Wa gatatũ, nĩ gũkorwo nĩ mũndũ wa kanitha, na nĩũĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũhoi Ngai kuma tene, kuma o hĩndĩ ya Gĩkũyũ gĩa awa a baba itũ na aguka itũ, nĩ mũndũ mũhoi mũno. Koguo maũndũ mau matatũ rĩ, magĩtũma Ruto. Ningĩ rĩu thirikari ya hĩndĩ ĩyo baba oka rĩ, ĩgĩkwo mahĩtia marĩa marekwo thaa ici, makĩhũthĩra kwĩ system ciahũthagĩra gĩthũri kũgeria kũ deal nake. Ũrĩa ũrona thirikari ĩno ĩkĩhũra andũ kũrĩa Homa Bay, ĩgĩũka gũtũrehera goons gũkũ. Koguo tũkĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ, Gĩkũyũ nĩ mũndũ mwendi gũtetera mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩria, na nĩkĩo wonaga andũ aya aingĩ mahĩtũkire, tondũ makĩhĩtũkire mena hustler. Mũndũ wĩna kanyamũ gake mwaka wa 2022 onekaga karĩ we wĩiyĩte aya angĩ. Mathĩnĩte nĩ ũndũ wake. Mathĩnĩte nĩ ũndũ wake. Koguo ndwendekanaga ũngĩiguĩkire wĩna kĩndũ mũhuko, nĩ nyamũ ĩmwe ya gũtũma ũgwe. Ũgwe. Ta niĩ Njĩnjũ wa Mũrĩgĩ, reke ngwĩre, niĩ kwanja gwa ndacambagio mũno nginya gwatuĩka nĩ hetwo mũtu wa thirikari ngahe andũ, na hĩndĩ ĩyo ndĩrahũthĩra mbia ciakwa gwĩka atĩa? No reke ngwĩre, nderaga mũmbunge witũ mũthenya ũngĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, kageri karĩa watũgereire, tondũ areyata mũno gũkũ akĩarĩ ta rĩu he handũ mararĩ me kũrĩa mũcemanio ũyũ ũrarĩ Naivasha, maikarĩte ũguo na arata ake, akiuga, akĩũrio wokaga tondũ akiuga, "Niĩ mbia iria ndĩ nacio ngũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩrĩkũ?" Na niĩ mwenyewe nĩ anjĩrĩte ũguo. Nĩ anjĩrĩte ũguo niĩ mwenyewe. Nĩegũita mbeca. Ĩĩ. Na ngamwĩra no wega nĩũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakĩhũthĩrire mbia na nĩonire gĩtĩ. Rĩu nake rita rĩrĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kũhũthĩra mbia, tũkĩone kana tiguo. Rĩu rĩ, what I'm saying nĩ atĩrĩrĩ, hustler narrative ĩyo nĩ yatũhĩtĩirie mũno, no ndiugaga nĩ hustler narrative yatũhĩtĩirie. Ndakũhe maũndũ matatũ matũmire. No thirikari ĩno he handũ ĩthiĩte ĩkariganĩrwo maũndũ marĩa yoigaga. Na he hĩndĩ ndĩreyũragia mũthenya ũngĩ kana thirikari atongoria maingĩra nĩ maũndũ, nĩ he handũ mwĩcirĩrie wao na muonere wa maũndũ ũthiaga ũgatuĩka confused nĩ power. Na mũgathe Uhuru nĩ oigĩte, in one of the emotional moment oigire atĩrĩrĩ, "If you want to know the true character ya mũndũ, mũnengere ũtongoria, no mũhe mbeca, wone how he treats subordinates, wone how he treats his wife and children na andũ arĩa angĩ me thĩ wake." Na ciugo icio ciake nĩ ciũkĩte gũpass, tondũ atongoria arĩa mekuo nĩ mahetwo mbia nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩkĩo kuona amwe matiramaka, matiramakio nĩ ũndũ, tondũ mbia menacio mũhuko. Give it to president, nĩ amahete mbia nyingĩ mũno, mena mbia nyingĩ mũno maheagwo. Mbia iria ciarutirwo, mbia iria ciarutirwo mabarabara-inĩ, mbia iria ciathiaga kaunti rĩ, ciaheirwo andũ aya nĩcio matũraga makunyagĩrwo tũnini tũnini kũrĩa gwitũ. Ta rĩu matũraga morũraga nacio makĩheaga andũ matano ngiri. Rĩu rĩ, na hĩndĩ ĩyo mbia cia naigua mũthuri ũyũ akĩaria ũhoro wa gĩthomo, capitation mbia itiũkaga. Niĩ ndĩ chairman wa board ya thukuru, koguo nĩ njũĩ twaraga capitation ya ngiri 22 mwaka ũcio Uhuru ekuo. Thikũ ici capitation yũkaga 15,000, thaa ici yũkĩte 11,000 nginya hau tũkinyĩtie. Koguo ngwĩre ũma nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maingĩrire itĩ mehumbĩte nona ngarĩ ĩrĩa ĩhumbaga rũa rwa mbũri, mehumbĩte ũguo magĩtũhenia, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩguo kĩrĩa gũkĩraunchwo kĩgĩna gĩtagwo Hustler Fund. Thirikari yaingĩra, nĩ ũiguaga gĩkĩarĩrĩrio ũmũthĩ? Ndũiguaga president akĩaria ũhoro wa Hustler Fund? Na hĩndĩ ĩyo aragia ũhoro wa Hustler Fund o rũcinĩ, hwainĩ na thaa 7 ta ndawa ndaragia. Rĩu ningĩ marehire ĩngĩ ĩretwo anga Uwezo anga kĩ. Gwatũraga nyamũ ĩtagwo bottom up transformation agenda. Rĩu tũraria ũhoro wa ĩyo yetagwo beta, na andũ a thirikari makĩrwo othe maraini na beta. Ũmũthĩ rĩu tũrerwo twaraini rĩu ningĩ na Vision 2060. Atũraga aragia ũhoro wa affordable housing na kwanza nyamũ icio na niĩ ndĩ nguga niĩ ndĩ mũtaaramu, ndĩ mũndũ wĩkĩte kothi yakwa kana kĩrĩa thomeire nĩ ũhoro wa gũbanga, urban planning, gũbanga matũra na kila kĩndũ, na nĩ njũĩ ũhoro wa housing better than any other person. Kana ithuĩ profession itũ nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Na ngwĩre ma, tũtirarikwaya nyũmba cia gũikara cia andũ, accommodation Gatũndũ, matũra maitũ ma icagi-inĩ, tondũ andũ acio matirĩ thĩna wao, ti nyũmba. Nyũmba, yeah. Nairobi ĩ no tũbange Nairobi, no tuge Nairobi haha na nyamũ ĩno ya investment ĩno around housing yagĩrĩire gũkorwo ĩ encompassĩte maũndũ maingĩ. Niĩ ndiraiga tũtigakorwo na fund ĩrabandi ũhoro wa kũgeria kũ revive economy itũ, no ndĩraiga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ wa Mwea, andũ a Mwea nĩ maheo kĩrĩa kĩngĩmateithia, nĩ matige gwakĩrwo nyũmba tondũ matirĩ na thĩna wa nyũmba Mwea. Ithuĩ nĩ tũtige gwakĩrwo nyũmba Gatũndũ, tũtirĩ na thĩna wa nyũmba, mathĩna maitũ nĩ tofauti. No andũ a Nairobi Gĩbĩra maiga mena thĩna wa nyũmba rĩ, makĩrwo nyũmba. Andũ a Roysambu moiga kwao nĩ ciwa na tũbarabara, makĩrwo rĩ, magakĩrwo nyamũ irĩkũ? But niĩ ngwenda kuga na ndĩkie na ndĩkĩrĩrie haha kuga atĩrĩrĩ, atongoria aitũ mathurirwo nĩ mũingĩ wĩrutĩire na makĩhoerwo na wendo mũingĩ mũno na makĩrangĩrĩrwo kura matarĩ kĩndũ mahũthĩrĩte mũingĩ-inĩ ũcio. Maingĩra makĩriganĩrwo nĩ mũingĩ, makĩambĩrĩria kũiga kũina rwĩmbo rwa president ũyũ wĩkuo. Na president nĩ mũndũ wĩ interest sector-inĩ cio na icio ti nĩ JJ wa Mũrĩgi ũroiga, ona inyuĩ nĩ tuonaga whether nĩ sector ya bengi, whether nĩ sector ya construction, whether nĩ sector ya ũrĩmi, yani maũndũ-inĩ mothe oire na akĩwalk namo. Koguo rĩ, atongoria aitũ mainaga rwĩmbo manegena negena magaikĩrio mbia. Gũtirĩ kũndũ kũheanagwo mbia. Thirikari, President William Ruto arutaga wĩra na mbeca kũrĩ atongoria, na nĩkĩo kuona othe maikarĩte hau thutha wake na Mahoreirie ũguo. Mahoreire. Na nĩ ũkuona ũngĩririkana niĩ nĩ tondũ nĩ nyitaraktaga na amwe ao, ũkĩmoria atĩrĩrĩ, ĩ mbara ĩno yothe nayo ndĩraria tondũ nĩ mũrata wa mwao, ngĩmũria mbara ĩno yothe mũkoragwo nayo na Rĩgathĩ rĩ, nĩ yakĩ? Ĩ tondũ nayo mũndũ no akĩhũrwo nayo wambĩte kũria nĩ kana ũrĩa arorio Nĩmwamũrumia mũno. Nĩ mwamũrumia mũno rĩ. Makĩnjĩra, by the way, gũtirĩ thĩna, tũtikoragwo na personal issue na ti mũru, no rĩu rĩ, twamenyerete wabici ya DP, twathiaga kũrĩa ranji na nĩ maiguĩte makĩaria ũguo, twathiaga kũrĩa ranji, wenda kũmuona nĩ ũkũmuona, ũgakĩrutĩrwo kĩndũ, ũgĩkora mũndũ ũngĩ ũrakwĩra tũthiĩ tũgateithie andũ aitũ. Nĩ andũ aya kĩrĩa maikĩtie mũhuko nĩkĩo mendaga gwĩka atĩa. Hau nĩho thĩna ũrĩ, gũtirĩ maũndũ mangĩ. Mĩberethi ĩkĩhingwo. Mĩberethi yahingwo, na niĩ ndĩciragia ona ti mĩberethi yahingirwo, tondũ kũrĩa kũngĩ kwarĩ na indo rĩ, na Rĩgathĩ nĩ aingĩra na ndarĩ na indo icio, ndanetwo indo icio cia kĩrĩa rĩ. Koguo rĩ, we no nginya angĩakorirwo e unpopular kũrĩ andũ arĩkũ, no gũtiarĩ handũ personally atĩ ũhoro mũndũ angĩrũgamia na nĩ wĩrĩga kũigua nĩ mathiaga makeyumbũra nĩ tondũ manĩma naiguire Moses Kuria mũthenya ũngĩ akiuga Rĩgathĩ arĩ mwega mũno, nĩ amateithagia magĩthiĩ cabinet nĩ mambaga kũgera handũ keheri-inĩ magacira maya nĩmo maũndũ mai, na akiuga kuma hĩndĩ ĩyo aimire andũ a Mount Kenya maticokanagĩrĩra kuga ũhoro wao. Okay. Njĩtĩkĩria tũikĩrie hanini nĩgetha tũgĩcokereria rĩgũka nengererie Zebapana nĩgetha nake tũigue mũhwa wake igũrũ rĩgiĩ ũtongoria ũrĩa tũkoragwo no okay, no ndĩrerwo no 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 ambe no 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 reke nyambe ndĩmũrengerie mwero nĩgetha ũtũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ procedure ĩrĩa tũhũthagĩra kana process ĩrĩa tũhũthagĩra. Ta rĩu nĩ ũkũigua ũrĩa Mheshimiwa Njĩnjĩ aroiga atĩ mwaka ũcio ũngĩ wa 2022 gĩtonga kĩonekaga gĩ thĩna ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kuonekaga niĩ njagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ wĩna ngari, njagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũroka na ngiri yake, ũyũ ũrekĩra thuti. You know, atongoria acio nĩo tũraria ũhoro wao ũmũthĩ, acio matwenderie narrative ĩyo, nĩo a maroka rĩu na thuti rĩu nĩ maramũcaria na nĩ megũka na nĩ mekũmuona, tondũ ndaiguire Gacũga akiuga mũndũ nĩ oke arie na mũingĩ, niĩ ndigire thĩna nao. You see, twagĩrĩirwo kũrora kĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracagũra atongoria? Na kwanyu nyũmba nĩ irakwo, nĩ irĩkĩte? Kĩũria kĩu kĩa mũico nĩkĩo ngũcokia. Nyũmba nĩ irakwo na he handũ hetagwo Kĩrũgũya Biafra, nyũmba nĩ ciakinyire handũ ikĩrũgama, na kĩrĩa gĩatũmire nyũmba icio ituĩke nĩ ikũrũgama, ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga tũtiramenya gĩtũmi, tondũ andũ arĩa maikaraga nyũmba iria ciamomoretwo cia mbere nĩ andũ marutaga wĩra na county council na county government of Kirinyaga later, na andũ acio makire sorry, makĩhenio, makĩrwo rĩu wona nyũmba ici wona cia mwatweherera nĩgetha tũhote gwaka, andũ arĩa makaheo priority ya mbere nĩ inyuĩ. Andũ acio nĩ maingatirwo. Balloting no ĩthiaga na mbere na gwĩkwo, cia Biafra nĩ ciarũgamire. No information iria twĩ nayo, intelligence, nĩ atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa marokĩtĩtwo nyũmba icio, andũ acio ti a Kĩrĩnyaga. Amwe nĩ a Nairobi, arĩa angĩ nĩ a Rift Valley, arĩa angĩ nĩ a rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, Kĩrũgũya Biafra ũgĩaka nyũmba tũkĩciragia nĩ igũteithia andũ acio a Kĩrũgũya kana civil servants arĩa makĩrĩ kuo mayo priority nĩgetha marokĩtwo nyũmba, rĩu tũracoka kũigua nĩ cia andũ a kuma kũndũ kũraihu mũno. Ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga misplaced priority, upside down priority. Koguo rĩu niĩ to ũhoro ũcio wa nyũmba Na ndirĩ nda ndona nĩ njĩra ya gũtũtwara Singapore we na ũrĩa mũnene akoretwo akiuga. Singapore nĩ stories cia cia njamba, tondũ wa rĩrĩ, mbere yo tũtwarĩte Singapore rĩ, na nĩkĩo nĩ ngwenda tũrore mũno. Mbere yo tũtwarĩte Singapore, ũratwara mũndũ Singapore atarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, mwana wake e mũciĩ ndarathoma, ũtũro nĩ ũthire igũrũ. Rĩu gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, watũtwara Singapore ĩrĩkũ ĩngĩ? Mabarabara nĩ tũthondekeire, because korwo nĩ ũthondekete, nĩ ũtũhete basic maũndũ marĩa mahũthũ mũno motũro makahũtha, hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũgwĩtĩkia atĩ nĩ gwĩ Singapore ũratũtwara. Na rĩu woka ũgũka ũtũhenie na nyamũ ĩyo mũthuri ũyũ Njiji aroiga yarĩ ya hustler, hustler movement, hustler movement. Rĩu nĩyo akinya Singapore, na no tũrona mathĩna marĩa twĩ namo tũtarĩ tũrarĩkia ya Singapore, na hatirĩ handũ tũkũrĩte. Nĩ watwĩra ũhoro wa Vision 2060. Ĩni Rĩu nĩgetha tuone atĩ mũthingi tũmenye ũrĩa ĩĩ, ũrĩa tũgũikara. Tũgwĩka atĩ nĩgetha tũteithĩke. Mũndũ nĩkĩo ndaciĩta story cia njamba, tondũ wa rĩrĩ, ũyũ nĩ akinyire handũ na nĩ wotongoretie atongoria acio tũroiga arĩa mokĩte na narrative ĩyo, akinyire handũ aga agenda na arigwo, tondũ nĩ orĩire kanitha-inĩ. Kanitha nĩkuo kũu andũ arathiĩ kũhũrĩra andũ kanitha. Nĩ athire akĩhenia mũndũ wa mkokoteni, nĩ athire akĩhenia mama mboga, nĩ athire akĩhenia civil servants, in fact ona thigari nĩ akĩmahenirie. Na nĩkĩo araremwo nĩ nginya kũhũthĩra thigari, tondũ wa rĩrĩ, mũthigari onake thimbo yake nĩ yambire yaritũha mũno, tondũ nake nĩ akĩhũtire. Handũ ha kũhũthĩra rĩu kĩrĩa nyamũ icio, system cia thirikari cia ũgitĩri, nĩ arathire nginya kũgĩra guns, na nĩkĩo arona rĩu no arutire wĩra wa mũthemba ũcio. Koguo rĩu narrative cia mũthemba ũcio na atongoria acio mokire magĩtwĩra cia hustler na gũtũkua na wana wa mũthemba ũcio, no ndĩwĩte wana, nĩ hakinyire handũ andũ maga imani na andũ aya makĩrĩ kuo. Karĩ kĩci baba mũnene, mũtirĩ ngatho inyuĩ atĩ ona maũndũ marĩa mwĩkĩirwo nĩ Ruto mũtirona ũndũ ona ũmwe mwega, atĩ na nĩguo arutire wĩra agatahwo maĩ ciande, atĩ ndakomaga mũndũ ũcio, anjiguaga okĩraga nga thaa 9. Mũndũ ũcio kĩrĩa kĩmũra kĩratũma age toro rĩ, nĩ kũrĩrwo orĩirwo nĩ andũ, nĩ orĩirwo nĩ andũ arĩa a bata. Wahota kuona thamos, nĩ thamos ĩkuĩrĩire thĩinĩ, ndũngĩmĩmenya, no ũrĩmenya rĩrĩa ĩrĩtuĩka ndĩrĩhota ndĩrĩiga cai wĩna wĩ mũhiũ. Gũkũ nja kũroneka gwĩ kwega, no kũrĩa thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ho. Andũ arĩa marĩ a bata, arĩa marĩ mamũnyitĩrĩre arigathĩ na andũ arĩa ma governor marĩ ma bengi mamwĩre ĩno nĩyo njĩra ya gũtwarithia bũrũri na mbere wa Kenya, nĩ okire na akĩmatiganĩria, na amatiganĩria hau noho andũ mokire makĩũra. No andũ aya aitũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ twĩna gathĩna. Njĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrie oro hanini na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũrĩkie gathĩna kau nĩ karĩkũ Asante. Na tũmũrĩke bũrũri werekeire kũ. Twatigia ndĩrona harĩa ngĩrwo twatigia thikũ 353 tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Tũrathiĩ gĩthurano hĩndĩ ndĩraigua andũ mambia gwĩta nginya ICC gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩkaĩ mũra predict bũrũri ũkorwo ũhana atĩa? Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook ya kwa Maina Kĩhumo. Nĩ tũracoka, ndũkavacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women. Now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying "I object" before Zara even says "I do." There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magic East. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ, nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenererũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibu, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibu, na kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wa neno la neema tutamwona Mwokozi Yesu. Oya, oya, ona nani, ona nani. From Kingston, Jamaica to the +254 ndio Kanairo tuna happen bana. From Lovers Rock, Rabadab, dance na mariddims, tunagonga, tunanyorosha. Usicheze mbali bana mtu wangu. Vibes can't stop. Kang kang. In my living room, I'm growing a jungle. 'Cause it's cold out and winter is coming. Oh. Big tunes, big energy, conscious tunes, alafu hapo ndani ya mix of course messages kibao, au sio? Conscious messages, sema reggae report of course hapo ndani, plus also where it's happening, uradi za weekend, au sio? Ati alafu mazee jo kwenye riko kwenye muziki. Yeah man, sema top DJs hapo hivi noma hatari jo, super DJs hapo kwenye chiki chiki nimba. Au au au. Ring the bell. Ding ding. Eh, mazee pia ma DJ ni wabaya mtu wangu watubahatishi. Tunakuongea muziki mtu wangu, itisho unapewa. Isho ni wewe na wewe ndio sisi. Rhythm vibe. Keng keng. Rhythm vibe. Chaka chaka chaka. Alafu mazee kila asubuhi kwa hiyo mbulu yako niite Mr. Mavela. Hear me I look me I come take a sup of me child. Ceremony master, but like 90s dance, al kaboom, kaboom. Bad mind them a pray, them a pray, them a pray. If them could, them would have it gonna win. Dance all of me everything. I'm gonna put on an iron shirt and chase Satan out of earth. I'm gonna send him to outer space. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria twagĩcokeria oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira thĩinĩ wa studio citũ tũna mũcimi wa Zipepa na tũraranĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria tũna mũcimi wa JJ Mũrĩgĩ na tũraranĩria ũhoro wĩgiĩ thama ya ũteti oho ndarama ici ndĩraigua ciambia kũrumio. Nĩ twambia gwĩtia nginya ICC bũrũri-inĩ nĩ moke mathuthurie wanarũmwo nĩ nyoka onaga karunyeki agĩthirimũkwo na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa tuonire na maũndũ makĩambĩrĩirie oro kahora o kahora tarĩ o itherũ na thaa ici ndona tarĩ ho twerekeire tũkinyĩte handũ rĩu thirikari ya mũna mũng'ethanĩro nĩ mambia kuorotana nĩ mera ICC ũkai mũthuthurie gũkũ nayo thirikari ĩkauga ĩ ũkai ona mũngĩrokĩte ira nĩ tondũ aya nĩo marathũkia then twatigie matukũ 356 nĩkĩ gĩkĩ tũrakirĩra ndĩrenda kwamba gũkũnengereria mũno nĩgetha tũthiĩ mũciĩ wa Njĩnjĩ ũrĩkie point ĩyo kũrĩkagia na nĩgetha tũgarũrĩre tondũ ti akinya kĩmwe macio ona gũtuĩka nĩ maĩ ma ũcio nĩ ũhoro wathirire he mistake andũ aitũ mekire magĩthiĩ gũcira rĩrĩa mathiaga kũrehe ũiguano ũyũ nĩgetha tũthiĩ na kĩama kĩu twathire nakĩo tondũ harĩ maũndũ na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũndũire witũ na mũikarĩre witũ ta gĩtarũ nĩ ũrĩkũ ithuĩ tũrĩ ahũri a biathara tũrĩ arĩmi tũrĩ andũ merutagĩra mawĩra maitũ no he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ rĩu tũrathiĩ rĩ andũ aya matiũĩ biathara matiũĩ maũndũ maingĩ moĩ ũhoro wa borithi na ũhoro wa sorry to say that. Andũ aya nĩ megũtũkinyia ta gĩtarũ kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, tondũ mũndũ ndũngĩhe ngi ndĩheanaga thakame tondũ ndĩrĩ. Mũndũ nĩgetha atũnyitĩre na injini itũ nĩ ya ũkũria na ũrĩmi na biathara rĩ, nĩ mũrona ta tũkanyitĩrĩrĩka? In fact rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Atĩ andũ arĩa mokire twaheire ũhoro ũyũ wa gũtũtongoria na magĩtuĩka aingĩ nĩo marĩ mawabici-inĩ, matirĩ na knowledge ya gũtwarithia ũkũria wa bũrũri na mbere na ũrĩa economy itũ ta gĩtarũ ĩkoragwo ĩhana. Macio nĩmo mahĩtia marĩa twekire, na niĩ no hoe mahĩtia macio matikoneke rĩngĩ. Tũrore mĩena yothe, ona gũtuĩka mũthũngũ augaga once bitten twice shy. Maũndũ macio ma kũmenya ũyũ twaigĩrĩra harĩa rĩ mwena wĩgiĩ ũkũria, tondũ ta gĩtarũ gitũ twendete ũhoro ũyũ wa ũkũria ũrĩmi, mũndũ ũyũ no atũnyite guoko nĩgetha tũhote gũthiĩ gũtonga. Maũndũ macio gĩciaca, ona tũgĩka negotiation kana coalition iria irĩũka, niĩ no nyende especially mũgathe, tondũ nĩ onake nĩ agĩthomete, amenye andũ arĩa tũngĩnyitana nao nĩ andũ megũtũtwara mwena ũrĩa tũkwenda, tondũ thĩna witũ ta gĩtarũ ũkĩte gũtongorio nĩ andũ matarĩ na idea ya biathara. Wĩra wao nĩ kũiya, gũpora, magĩkĩra kũrĩa marekĩra, ithuĩ matikĩo matũtigĩte matawa-inĩ. Yes. Aya, na tũgũka hau tũkorwo maraugire nao atĩ anga mugaga mũndũ ũngĩathana mũkoiga anga ti one term, mũkoiga ti kwega mũndũ wanyu athana, mũkahũra rũhĩ mũkoiga nĩ mũnini arathiĩ kũ. No mheshimiwa JJ, tareke twambe tũmũrĩke mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ira United Opposition nĩ marakorirwo magĩta ICC yũke gũkũ bũrũri-inĩ yambie gũthuthuria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nake Kimani Ichung'wa aroiga ona nĩguo tũkwendaga ona ithuĩ nĩ moke mathuthurie. Nĩ tũronire ũrĩa Homa Bay maũndũ marathire na mĩcemanio ĩgathũka mũno ya gĩũteti. Hena mũmemerekia mũndũ ũmwe witũ mũhũri wa mbica athire akĩgũthwo ritho akiura ndiũĩ ka ino akĩgũthwo na ngari itũ nĩ yacinirwo, D-Max. Koguo nĩ kuonania even as ta reporters twĩ handũ haritũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũkava mĩcemanio ya ũteti. Rĩu nĩ twambie kũigua andũ nĩ metia ICC, tũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ karĩ kĩ gĩkĩ kĩrarerwo Ngai? Nĩ mahinda nyambe njuge maritũ mũno na very interesting tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka, and unfortunate kana maũndũ matagĩrĩire gũkorwo makĩhanĩka bũrũri ũyũ witũ. Njuge without a doubt, tondũ niĩ ngĩkoretwo ndĩ victim wa violence ĩno. Ngũkwĩrĩte mweri wa ĩtatũ mũgathe Rigathĩ nĩ okire kanitha wa AIPC Kĩamworia, na oka nĩ twakĩhetwo. Niĩ ũtukũ ũcio nĩ ndahũrĩirwo nĩ mũtongoria ũmwe wa kũu gwitũ ũkoretwo ho, agĩkoretwo e mũmbunge gwitũ, na akĩnjĩra, "Njĩnjĩ, rũciũ nĩ ũkahetũkia na ndũkauma mũciĩ." Na ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mabanga marĩ mabangagĩra ũhoro ũcio harĩa ũguo Kenyatta Road, mabanga na makĩgũra mĩtĩ mĩingĩ mũno ya macembe. No ngĩmera akorwo gũbangĩtwo ngakua rũciũ hatirĩ thĩna, tondũ na gũtirĩ mwĩtigĩri ndĩ-inĩ ndaũ nĩ kũhara gwĩtigĩra. Koguo na gũtirĩ mũndũ ũkuaga kuma rũcinĩ agakinyia nginya hwaĩ-inĩ o agĩkuaga. Koguo ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũcemanio witũ, na tũgĩũka tũkĩhũrwo mũno nĩ andũ acio. Nĩ mokire goons kuma Thĩka, kuma amwe kuma Gatũndũ gwitũ, amwe kuma Kĩambu, arĩa angĩ kuma kũu Kĩambaa, othe magĩkamana Gatũndũ. Na borithi cia gwitũ ndĩcihe, tondũ borithi a gwitũ nĩ manjũĩ na nĩ moĩ ndĩ mũigi thayũ, matiambire gũka. Koguo borithi iria ciokire kũhe andũ aya backup ciumĩte Kĩambu town, na moka makahũra andũ aitũ na tear gas nĩgetha andũ aya ma no andũ aitũ resolve yarĩ nditũ mũno. Na twaima hau nĩ ndahũrĩire mũtongoria ũcio, tũkĩaria mũno, ngĩmũria nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ngũ-support mĩaka ĩyo yothe ngũ-supportete, ũcoke ũke kũhũra ciana iria citũrĩte igũ-supportete, ũmoke kũmahũrĩra kanitha-inĩ. Ngĩmoria korwo andũ aya nĩ mara succeedire kũingĩra kanitha ĩyo tondũ yaihũrĩte ciana na atumia na arĩa angĩ rĩ, tũngĩraria rũgano rũngĩ, tondũ ciana icio cingĩakuĩra kũu nĩ ũndũ wa suffocation na maũndũ ta mau. Koguo without a doubt ngũkwĩra mwena wa thirikari nĩguo ũrabanga mbara, nĩguo ũkoretwo ũgĩbanga goons, nĩ wene goons na nĩ wene mbara ĩno yothe. Njuke hau harerwo Martha Karua na atongoria a alternative government nĩ maraugire nĩ mara invite AICC, na andũ a thirikari maraiga nĩ yũke. Ya nĩ ũke. Na gũtirĩ thĩna, mwĩrie ĩtaga nyoko. Njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro ũyũ wa gwĩta ICC gũkũ bũrũri witũ rĩ, there was a popular saying yoigaga atĩrĩ, "Don't be vague." Go to Hague in parliament. Tondũ ririkane Ĩĩ mũno. bunge gwatuĩkire don't be vague, go to Go to Hague. Hague. No nĩ ũĩ harĩa yacokire mĩario yacokire kwenda. Yeah. Nĩ ngwĩra andũ aitũ na njĩre atongoria atĩrĩrĩ, gwaka kwĩ hinya mũno, kũmomora nĩ raithi mũno. Nĩ tũmenyerere tũtigaite tũkĩonoria, nĩ tũmenyerere tũtikanine bũrũri witũ na maũndũ maya. Njuge gũtirĩ handũ Hague yagĩrĩire gũkorwo atĩ tũgĩciria nĩ yagĩrĩire gũka bũrũri ũyũ witũ. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩciria nĩ ũrĩa tũkũnina maũndũ maya maratũthumbũra, tondũ it was unnecessary kũhũra andũ a Linda Mwananchi, kũhinga bara iria ciothe irahingirwo. Nĩ twakĩonire bara ciothe cia kũingĩra Homa Bay nĩ ciahingirwo. Rĩu rĩ, ũrĩa ngwendaga kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno andũ aya a thirikari maroiga Hague yũke na makaiga makablame opposition, makablame andũ a opposition atĩ nĩo marabanga rĩ, karĩ ene karũ wehĩtire kuga nĩ egũ protect bũrũri witũ? No weire Bible akiuga nitairinda, si ni thirikari President Ruto na thirikari yake ĩtue mwene mbatũni ciothe cia ũgitĩri Kenya. Andũ aya marabanga akorwo nĩ Njĩnjĩ wa Mũrĩgĩ rĩ, ndakĩnyitwo. Na gũkũra amenyekete. Na anyitwo aingĩrio thĩinĩ. Niĩ ndĩ Njĩnjĩ wa Mũrĩgĩ, ona ingĩmenya nĩ we rĩ, kĩhumo ndingĩkũnyita. Kũrĩ andũ untouchable. Rĩu hau nĩguo tũreyũria twĩ mũingĩ, na tondũ tũtirĩ akĩgu rĩ, no tũramenya atĩrĩrĩ, andũ ta rĩu ũngĩũria andũ ake amuoria nĩ moĩ nũ watũbangĩire. Ona itamerĩte nĩ moĩ, tondũ andũ acio mokire amwe nĩ akũu. Na tuna NS. Na ũmenye nĩ ũru nĩ ũrĩa gũthiaga. Ta rĩu twabangĩrwo ũguo othe na twahũrwo rĩ, anake aitũ arĩa matũgitagĩra, arĩa atumia a gĩcagi kĩu na kĩrĩa macokire makĩnyitwo, magĩtwarwo, makĩhathĩkĩrwo cira ha Gatũndũ igoti-inĩ, maracirire nginya wa mũico ũraga evidence. Niĩ Njĩnjĩ wa Mũrĩgĩ ndĩmaigĩire wakiri nĩgetha macire cira ũcio. Mararĩkia na marerwo gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu, gũtiarĩ, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ndabangĩte agoka kũrehe mbara, tondũ na ndingĩbanga. Wa mbere, ndingĩtĩkĩra kũingĩra mũtigo-inĩ wa thirikari wa gũbanga violence, tondũ korwo nĩ ithuĩ opposition, korwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũbangaga violence, ngũkwĩra ũmũthĩ angĩrĩ thĩinĩ. Ĩkorwo thirikari nĩ ĩrĩ evidence kanini ũũ, angĩrĩ thĩinĩ. No tondũ nĩ moĩ ti we rĩ, we aigaga ta rĩu rĩ ndarathiĩ Mũrwandĩkirwo rũciũ na ĩ matigĩkoretwo kuo makĩmũthriteni. Rĩu rĩ, acio marathriteni kana kũngĩgathiĩ gũthiĩ ũrĩa gũgathiĩ Mũrwandĩkirwo rĩ, thirikari nĩ ĩkoiga tio na nĩ amandĩkĩire marũa, akandĩkĩra IG Kanja akamwĩra nĩ ngathiĩ kũrĩa make sure. Na nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe gũcera itũra rĩrĩa rĩothe angĩenda Kenya, tondũ nĩ tũrĩ freedom of association, expression na even freedom of free movement ĩ guaranteed in our constitution. So what I'm saying nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ndurume gakũ kũnjũrĩ ndirihe gakũ kũnjũrĩtie, ICC yagĩrĩire gũkorwo ĩ na gũkũ thutha igoti. Tũtiagĩrĩire gũkorwo mũndũ right thinking agĩciria no tũkinye hau, tondũ andũ arĩa makuire ngiri na kĩndũ mwaka wa 2007 rĩ, ũmenye marĩ o fresh ngoro-inĩ cia endwa ao. Kwĩ mwana ũtũraga aiga mami witũ kana baba witũ oragirwo mbara-inĩ na nĩ agire gĩthomo. Mwana ũcio hihi araranguish in poverty kũrĩa arĩ. Koguo thĩna wa ona tũngĩtũra mĩaka 20 kana mĩaka 100, egũtũra aririkanaga mũciari wake woragĩirwo mba. Nĩ tũtige kũririkania andũ acio ironda njerũ. Na tareke nani ngwenda tũke haha, Jeje, igũrũ rĩgiĩ ũrugarĩ ũyũ wambĩrĩria gwakĩrĩrio wa kĩũteti, kana andũ arĩa makoragwo kũu rũĩga tũreciria maraikara atĩa hĩndĩ ĩrĩa maraigua maũndũ ta maya? Tondũ kwĩ mĩena ta rĩu Kiambu nĩ hinya tũkore kwĩna mbara ta iria ciarĩ kuo, Mũrang'a gwitũ nĩ hinya mũno. Na nĩkĩo andũ arĩa a kũrĩa moigaga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a na kũrĩa kĩrĩma mũtimenyaga andũ kwĩna andũ angĩ a kĩrĩma diaspora no tũiguaga. No tanoka hau, reke Zipopa, twĩna IG, twĩna DCI, twĩna honge ciothe cia ũgitĩri nĩ iremetwo kaimana kũhĩtana na nyanake ici iria ikoretwo ikĩagia mĩcemanio ya kĩũteti. Na kũrĩ andũ mareciria rĩngĩ nĩ ng'ania marahũrwo, no rũciũ imwana icio nĩwe ikahũra hĩndĩ ĩrĩa ũkaga mbeca cia kũmanengereria. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa? Ndona andũ aingĩ magĩtindĩkĩrĩria rĩu IG atige wĩra, arerwo nĩ aremetwo nĩ wĩra. Na ũhoro wĩgiĩ ICC, nĩ gũkenio tũrakenio nĩ ũrĩa gwathire. Ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũtwo Zibaba, nĩ kwarĩ na ngirimiti ũiguano ũrĩa wareheire Uhuru wa Kenyatta na William Ruto hamwe. Warĩ atĩ gũtirĩ thakame ĩgaitĩka rĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ agreement ĩno eh, twariganĩirwo nĩyo ĩ, kana nĩ kĩĩ gĩathire na mbere. Ndeciria bwana Maina, tũgĩciria ũhoro wa ICC na arĩa nĩgetha tũkinye ICC ũrĩa gwathiĩte, tũtikariganĩrwo andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ amwe mathitangagwo na ndeto ĩyo ya kũrehe maũndũ macio ma njũragano. Na ũhoro ũyũ wa Kĩambaa kwanza ciana gũcinĩrwo kanitha-inĩ na andũ gũcinĩrwo kanitha-inĩ, ũcio ti ũndũ warĩ mũnini, na nĩ ũndũ wa andũ othe, kana wĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana wĩ mwena wa thirikari, ũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kwamba kũgĩa ngunyĩrĩrĩ naguo. No niĩ nĩ nguga hĩndĩ ciothe atongoria matarĩ atongoria a gũteithia bũrũri mangĩkinya handũ mone hinya wao kana wathani wao nĩ ta gũthira ũrathira, mene mene tekel peles, atĩ nĩ hĩndĩ rĩu wathani wao ũthiĩte gũthira, na tondũ no nĩ mendaga gũikara makĩendaga gũ cling to power, mĩtugo ta ĩyo ya kũ invite ICC, mĩario ta ĩyo, gũtũhũka mĩario atĩ nĩ moke, nĩ kuonekete history nĩ yonanagia andũ acio nĩ mendaga maũndũ macio mũno. No kwĩragwo we ũikaraga nyũmba ya ngirathi ndũgaikie mahiga. Acio mekire ũguo hĩndĩ ya mbere ICC mokire makĩhobanĩrio nĩ ICC ĩyo. Mũndũ ũkwaria akoiga ĩĩ nĩ moke narĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũcio nĩ kuonania nĩ maremetwo nĩ wathani. Ona andũ arĩa me mũng'ethanĩro We wĩ thirikari-inĩ. Andũ arĩa me mũng'ethanĩro marakiuga ũkai ICC. IC, ĩĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũng'ethanĩro rĩ matirĩ na system na apparatus ya kũgirĩrĩria ngũnzi cia thirikari irute wĩra ũyũ. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia vunjo ĩno ĩroka na violence nĩ mũndũ ũyũ ũretwo thirikari, tondũ aroneka nĩwe ara create ũhoro ũyũ wa goonism na violence ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩoneka. Zimbabwe kũratuĩka Nĩkĩo nĩ tũraiga mũrathiĩ gũikia andũ ciara maitho kwao mũkĩmeraga no tũgũka mũgũtuĩka atĩa. Njiji aroiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya wĩna watho, katiba ya Kenya nĩ yugĩte kũgĩa na free movement. We nĩ wĩtĩkĩirio ũthiĩ wĩyendie kĩũteti kana ũthiĩ ũrute wĩra o handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩroiga mũndũ wothe wĩna threatened, mũndũ ũrĩa wothe ũramaka atĩ e hakuhĩ atigarĩtie thikũ icio rĩu waiga 300 something ainũke, nĩgetha ahote kũhana ta ende kũnyitĩrĩra hinya ũyũ enaguo wa gũkorwo e thirikari-inĩ, no mũhaka ambĩrĩrie kũ-threaten andũ oro ũguo. Na harĩa tũkinyĩte rĩu ta ithuĩ, kana meke ũguo kana mage gwĩka, no mũhaka tũtware injiri itũ kũrĩ andũ, tondũ wa rĩrĩ, ĩyo nĩ zoning ĩrekwo. Ĩno nĩ go zone, no go zone, ĩno nĩ go, no go zone, ĩno nĩ no go zone. Njiji oigire aya angĩ rĩrĩa marathiĩ kũndũ guothe gũtirĩ mũndũ ũmagiragia. Ithuĩ tũtirĩ violent ona hanini, mokaga makerwo ingĩra, mũnene witũ akamera we wona moka rĩ, aũrai kwaũra, aũrai kwaũra, o ũrĩa tũrekire kũrĩa Ol Kalou, na ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. No nĩ mararora makona, tondũ ona mũndũ ũrĩa wĩ Rift Valley ndagĩka ĩno, mũndũ ũrĩa wĩ Coast na ũrĩa ũngĩ wĩ North Eastern, ona ũngĩrora makoretwo makĩ-receive mwena wa opposition kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte. Andũ a Kenya othe nĩ ahinyĩrĩrĩku. Okay, ta twetere tũgĩthiĩ mheshimiwa Njiji, na tondũ ndaigua umĩte Kĩrĩnyaga. Zipapa, zipapa. Umĩte, tũgĩũka he mheshimiwa Njiji twambe tũrĩkanie nawe, ũtwĩre tondũ uma Kĩrĩnyaga rĩ, na kwĩna East na West rĩ, kwanyu nĩ kũ na nĩ kĩĩ kĩũru na Mũgĩkũyũ? Tondũ rĩu ningĩ ndambia kũigua anga nĩ kwagĩa Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ, atĩ anga nĩ kwĩna East na West. Rĩu ĩyo no rĩrĩ, ĩyo no njĩra ĩngĩ ya acio marĩ thirikari-inĩ kuona nĩgetha mahote gũikara thirikari-inĩ kana mahote gũkorwo manyitĩte power ya gwathana rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ divide and rule, kũgayania andũ. Rĩu makinyire handũ mona ũrũmwe witũ, tondũ ũguo nĩ ũcio nĩguo ũramamakia. Wona twakinya harĩa 2027 na ũrũmwe ũyũ, bwana Maina, nĩ mararora makona ta ũgakorwo na ũgwati mũnene mũno. Nĩkĩo rĩu mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Rũkũ na andũ arĩa angĩ marahunjia ũhoro wa kũgayania kĩrĩma ũroka na makaheo mbeca nyingĩ. No kwaria ũhoro wa ma, ta rĩu hwaĩ nĩ ũronire nginya ona andũ a Mĩrũ na andũ a Embu macemanĩtie othe makoiga ithuĩ tũtũrĩte twĩ kĩndũ kĩmwe, gema ĩtũrĩte ĩ kĩndũ kĩmwe. In fact, ona ũrĩa tũngĩreka na nĩguo Gachagua mũgathe areka nĩ gũthiĩ kũgĩra our cousins na kũrĩa nĩgetha ũrũmwe ũyũ ũkorwo wĩ mũnyitu. Koguo mũndũ ũyũ ũrenda kũgayania na narrative ĩno ya tũgayane rĩ, ũcio nĩ maĩ arahũra na ndĩrĩ. Okay, Njiji, nĩ kwagĩa na gathĩna gaka kararehwo ka narrative ga kũgeria kũgayũkania gema kana kĩrĩma. Njoke ngũcokia harĩa thutha tuma tũtanathiĩ, mheshimiwa Papa. Ndakũria, hĩndĩ ĩrĩa twambia gwĩtia ICC rĩ, andũ arĩa me Rift Valley rĩ, andũ arĩa me kũrĩa Gĩthumo rĩ, andũ arĩa mena kũrĩa diaspora rĩ, maraigua atĩa? Nĩ ũrona ta tũgathurana tondũ maroria atĩrĩrĩ, haya Nĩ mambia gwĩtana ICC, nĩ tũgũikara gũkũ haya o nĩ magathurana na na gũkũ nĩ mwambia kuga atĩ anga twĩikaria east na west, then tũgathiĩ gĩthurano atĩa? Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, na ngwamba kwambĩrĩra kwa why opposition marĩ right kuga ũhoro wa ICC. Tondũ mbere ya tũkinyĩte hau nĩ ũĩ mũgathe Rigathĩ wa Gachagua atongoretie na opposition ĩno akondĩkĩte marũa makĩria ya maita matandatũ kũrĩ IG Douglas Kanja, akamwĩra investigate aya, investigate aya, aya marekire, evidence ĩkonanio ĩkonanio na gũtirĩ kĩndũ kĩra actionwo. President apetitionĩtwo maita maingĩ mũno nĩ andũ na onawe mwenyewe akoiga mĩcemanio-inĩ nĩ mekũndirwo na ũhoro ũcio, no matirandire naguo. Rĩu koguo ngwĩciria opposition magakinya handũ tondũ matirĩ nĩ makĩrire thirikari mũno rĩ, mageciria gwetha guoko kũngĩ kwa na kando. No niĩ ngahoya mũno na nĩ ngwĩrire ndingĩenda tũkinye handũ hau, ndingĩenda tũkinye handũ ha gwĩtia ICC. Na njuge atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ anyagarũrũkĩte bũrũri wothe, na hĩndĩ ĩrĩa kwaga thayũ nĩwe wonaga ruo rũrĩa rũnene mũno. Rĩu rĩ, tũtiagĩrĩire gwĩtĩkĩra mĩgayũkano ĩno ĩrathiĩ ĩthiĩ na mbere. Na tũgwĩka No njuge atĩrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa tondũ iga thirikari nĩ yaremwo? Njuge atĩrĩrĩ. Mwena ũngĩ Njũnjĩ, mũtongoria wa kĩama gĩaku nake nĩ aratua nginya no menya nĩetirwo nĩ NCIC. Ona ngwendaga kuga kũrĩkĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũnyaka ũrĩa twĩ naguo, mũnyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ bata kana andũ arĩa marenda William Ruto ainũke ti Agĩkũyũ, ti Mount Kenya. No andũ aya mageretie kwendia narrative atĩ Mount Kenya nĩyo ĩna thĩna na president. Kahoma Bay ĩ Mount Kenya andũ aitũ, Busia, Bungoma si Mount Kenya. Ĩ ndĩrona Linda Mwananchi marathiĩ Kakamega, makareceive Bungoma, magathiĩ Trans Nzoia, magathiĩ Homa Bay. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, he mũthuri ũrahũrĩire aranjĩra ena andũ makĩria ya opinion shapers kuma Baringo 100 marenda magana, okay, 200 marenda gũ visit wa Munyoro. Acio no andũ a Mount Kenya. Rũciũ mũgathe Rigathĩ etereirwo Emurua Dikirr nĩ andũ a Emurua Dikirr, ĩyo nĩ Mount Kenya. Koguo rĩ, ũhoro ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa me thirikari-inĩ ta nĩga matige kũ address kaũndũ gaka kanini ka Mount Kenya ĩ, nĩ ma address maũndũ marĩa maragia raia aitũ. Na ngwĩre, nĩ ga scheme gathondekeirwo nĩ thirikari na kana atongoria a thirikari ga kũgeria kuonania kwa isolate Mount Kenya, mageretie gũtwatũranga block gũikarema, makageria gũtũhũrithania na bũrũri ũyũ ũngĩ, kuonania atĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũrĩa mũnene na thirikari. Ũkariganĩrwo mũthuri ũyũ he handũ aigire atĩrĩrĩ, Sipapa he handũ aigire atĩrĩrĩ, ona borithi thimbo ciao nĩ iritũhe, tondũ mũcara watua kũrengwo ndũroraga ũyũ nĩ kĩhumo atĩ akarengwo housing levy, ũyũ nĩ Kipyegon akerwo ndũkũrengwo ũmũthĩ, rũciũ maguta mongererwo matiragwo kĩhumo betũrũ we ũrĩnyuaga Total na marĩa mangĩ matirĩ na kĩrĩa. Koguo ithuothe twĩ metha-inĩ ĩrĩkũ? Koguo akorwo mũcara waku ũrarengirwo ũrehereirio 5,000 rĩ, nĩwe ũraigua ruo rwa 5,000 wĩi ruo rũrũ mũndũ areiguĩra eiki. Na ngwĩre arĩa me thirikari-inĩ marahenia mũgathe atĩ we thĩna waku nĩ andũ, nĩ Agĩkũyũ kana nĩ andũ aya Embu kana nĩ andũ a Mĩrũ kana nĩ andũ a kĩrĩa rĩ, morĩte njĩra mũno, tondũ thĩna wa president ti andũ a Gĩkũyũ, thĩna wake nĩwe na Kenya, tondũ mũkenya wothe nĩwe ũraigua ru no ahenetio atĩrĩrĩ, akahenio andũ aya a Gĩkũyũ nĩ endi, rĩu thigayania harĩa, na ti hĩndĩ Gĩkũyũ kĩambĩrĩria kũgayũkanwo. Ona Uhuru akĩrũgama twendi nĩ gwatuĩkĩte rĩu Mĩrũ megũikara mwena wao, East ĩgũikara mwena wao ĩthiĩ na baba, na tũgakĩona niĩ ona ngamaka mũno ngona baba ka egũgĩci egũgĩ no kura ciaikio rĩ, ĩ mũthenya ũrĩa kura ciaikirio nĩguo mamenyire kĩrĩma nĩ gĩkĩ. Rĩu ngũmera atĩrĩrĩ, habari nĩ ĩno, habari nĩ ĩno ĩrĩa ya ma na nĩ ĩkoneka 2027. Meterere ballot-inĩ 2027 nĩ makamenya kĩrĩma nĩ gĩkĩ, tondũ marageria kũgerera kũgĩra andũ amwe a Kĩrĩnyaga atĩ ũka East, makagera Embu ũka East. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, Gĩkũyũ tũnyitithanĩtio haha by hip. Na ndũngĩmenya, in fact ona gũkũ biacara-inĩ ndũngĩmenya Mũgĩkũyũ, ndũngĩmenya Mũmĩrũ, ndũngĩmenya Mũembu, ndũngĩmenya Mũtharaka. Ithuothe harĩa kũrĩa tũrutagĩra batara kĩrĩa biacara rĩ, nĩ ũkũigua ũrĩigua we ũimĩte Mĩrũ, no mũkĩaria rĩ, Mwaragia ruga ĩrĩkũ? Biacara mũrutaga ha? Koguo rĩ, mathĩna maitũ nĩ mamwe. Wakora kahũa karĩa ke Mĩrũ nĩko ge Kĩambu, macani marĩa me Mĩrũ nĩmo me Kĩambu, iria rĩrĩa rĩ Mĩrũ nĩrĩo rĩ Kĩambu. Koguo mathĩna maitũ nĩ common. Na korwo thirikari ĩno ndĩratũgia, ta rĩu ngwĩre ma, macani nĩ njiguire mũthuri ũyũ arĩ aria ũhoro wamo, nĩ magethiĩte kwagĩra. Last year nĩ ũronire ũrĩa arĩmi mararĩrire. Mwaka ũyũ Mount Kenya matiarĩrire mũno, mwaka ũyũ marorete kũrĩra, ndũkahenio nĩ mũndũ. Tũrarĩ handũ director ndĩraigua na mũmbunge witũ menye nĩ director ĩ, ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, mbei cia mwaka ũyũ rĩ nĩ ikũgũagũa. No ũrigagwo ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩho ngũkwĩra andũ aya nĩ maraiya arĩmi aitũ. Ndora ĩ 130 na macani mendagio na ndora, price ĩragwa nĩkĩ na mũrendia na nyamũ ĩ igũrũ? No rĩrĩ, atongoria arĩa mekuo marenda tuonanie kana mahenetie president atĩ thĩna wake nĩ Agĩkũyũ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tribalism. Gũtirĩ mũndũ niĩ ta rĩu, tondũ nĩ nyandĩkaga andũ, tondũ niĩ ndĩ contractor rĩ, site yakwa ũngĩingĩra ũguo, ta rĩu ndĩna site kũndũ kũingĩ na kũingĩ, ũkoraga gũtirĩ tribe ĩtakoragwo kũu, gũtirĩ. Ũkĩingĩra harĩa ndũragio we wĩ Mũjaruo kana we wĩ Kalenjin kana we wĩ Mũgĩkũyũ kana we wĩ mũndũ ĩ. In fact, ũkoraga mũchanganyiko wa andũ. Ya, andũ othe. Koguo ũkĩgeria kũhenia Akenya atĩ nĩ Mũgĩkũyũ wĩna thĩna nawe rĩ, ũmenye Akenya aya othe maretha mũtu wao kana maretha school fees hamwe marĩ othe mũtarĩ matekũmenya. Ta rĩu mũthenya ũngĩ kũrekire ũguo ĩ, kũretwo andũ aya soldiers kũrĩa State House. Aingĩ mũno na aingĩ marathiĩ mũno. Aingĩ mũno. Na no ngakĩrĩ Arĩa aingĩ ao ti a Mount Kenya, nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Ĩĩ, nĩguo, Niĩ rĩ, ndathiaga kamũcemanio harĩa Serena, rĩu nyumĩte ũguo ngĩgera gacĩra kau ũguo, ngĩcemania na ngĩrigwo, niĩ ndiamenyete, ngĩcemania na andũ acio, ngĩmoria atĩrĩrĩ, "Ĩ rĩu rĩ, tondũ nĩ muoya indo rĩ, nĩ gwacenjia, mũrona atĩa?" Ah, makĩnjĩra bado nĩ tamu nĩyo. Ngĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ ũgĩ mũno, makĩnjĩra kũrĩa tuma kũgĩra indo no tũtirĩ tũreka atĩa, tondũ mũndũ ũcio wa Na security kũratuĩka nĩ inyuĩ mũrathũkia nĩ kuga tamu nĩ ĩmwe kwaca ũguo atĩ mũrega. Ehe, ehe, ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, tamu nĩ ĩmwe na tũtigũcenjia, tondũ wa rĩrĩ, tũngĩkũhe rĩngĩ nĩ mũndũ aheagwo tamu ya kerĩ, kana mũthuri ũyũ tarĩu iga nĩ mũthure tamu 2, athurĩtwo tamu 2 nĩ wĩra ũrĩa arutĩire andũ a Mũtithi. Angĩaga kũrutĩra andũ a Mũtithi, mũmbunge wao rĩ arerwo tamu nĩ ĩmwe, tondũ araingĩrire kwanja ona ndoĩkaine, akĩingĩra ũguo na kĩeuphoria, agĩcoka agĩthiĩ kũnyarira gwa gũtetera andũ ake. Koguo njuge niĩ nĩ ngwaria na njuge president na andũ arĩa atari ake mamwĩre nĩ orire raini ya Apanyitĩrĩre hau, apanyitĩrĩre kidogo, tondũ rĩu tũngĩkĩria hau no tũhũrirwo fine. No nĩ ngwendaga ũtwĩre, tondũ ũguo wĩna tamu 2 rĩ, nĩ atĩa ũkoretwo ũgĩkĩra andũ kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrona ũtakũhota gũkinyanĩria wĩ hau ũrĩ nĩgetha ũthiĩ hau rũgongo? Ĩĩ, nĩ wega bwana Maina. Ĩĩ, andũ a kũrĩa Mũtithi mahete tamu 2 nĩ kuona wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩmarutĩra. Mũtithi ũngĩthiĩ barabara nĩ twĩkĩrĩte murram pave. Thibitarĩ iria ndatigĩte 2017 itarĩkĩtie, thibitarĩ icio 2 nĩ ndĩku, ĩmwe ĩ hakuhĩ gũthira nayo, na icio ndĩku twetereire governor andĩke nurses, acoke arehe ndawa, wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Polytechnic nĩ tũthondekete, na no ndĩrathiĩ na mbere na kũhe ciana citũ bursary, na ta rĩu hena project ndĩ nayo ya kũmathomithia kũrĩa kĩa Mĩkũyũ Polytechnic. Nĩ mekwanĩrĩrwo andũ othe marenda gũthoma course nĩ ngũmathomithia free, tondũ mbeca ikĩna ndĩrĩa tũrekire allocation ya bursary. Andũ aya kĩrĩa makoretwo tũkĩaga hĩndĩ ciothe wĩ ũthurĩtwo nĩ andũ, kĩndũ twĩtaga representation, nĩ ũngĩaga gũkorwo wĩ hakuhĩ na andũ, andũ acio no marĩkũmena. Na nĩkĩo rĩu niĩ ta niĩ ndigĩikaraga kũndũ kũngĩ, njikaraga gwakwa kũrĩa gwĩtagwo Kĩũnga Kĩnyaga, kũu andũ a Mũtithi kũu nĩkuo mangoraga. Koguo hĩndĩ ciothe mateta mao, angĩkorwo matikũngora wabici, mekũngora mũciĩ, makũngora mũciĩ, mekũngora kũrĩa mbunge. Ndũraga na andũ acio kũndũ kũrĩkũ. No rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ gwitũ Mwea, na nĩ ngwaria ũhoro wa ma tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, andũ aitũ mokaga o mũndũ oima na kũrĩa oima, agoka akagũra kawanja hau, agacoka agoka akera andũ, "Rĩu niĩ ndĩ wa Mwea, thurai." Na andũ a Mwea rĩmwe makona ta ũhoro ũtena ruo. No rĩu nĩ makinyĩte handũ tondũ mĩaka 25 mĩthiru matikoretwo na mũndũ maikaranagia nake ta ũrĩa Zipapa aikaraga na andũ kũu. Koguo ndĩramera in terms of representation rĩ, niĩ Zipapa gũtirĩ hĩndĩ ndĩngĩthama gwakwa Mwea nduĩke nĩ ngũthiĩ kwamba kũndũ kũngĩ ndũre kuo. Koguo magĩe na mwĩhoko tondũ mwĩke nyũmba yũĩkaine nĩ mũrari ti mũroki. Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ gũkoragwo ndĩ nao hĩndĩ ciothe na gũthikĩrĩria mateta mao. Mbunge ngũthiĩ Jumatatũ, Jumaine, Jumatano, mĩthenya ĩyo ĩngĩ ngorwo ndĩ nao na kũrĩa. Na ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩaga. Barabara ĩgĩthũka, Zipapa nĩ ekũmenya. Thitima ikĩamba, transformer ikĩhĩa, Zipapa nĩ aramenya. Ciana ikĩingatwo cukuru niĩ ndĩracemania nacio, ĩ tondũ ndĩkĩrĩ o nao kũu. Na nĩ ngũria mwarimũ nĩkĩ kĩratũma ciana icio ciĩke atĩa. Ũhoro ũyũ wa ũrũgamĩrĩri maũndũ maya mangĩ ta ma maĩ namo, ona gũtuĩka maĩ nĩ tũragĩthondekire. Rĩu kũrĩa Mwea tũraheire gavana mirioni 200 atige nĩ a supply clean drinking water thĩinĩ wa Mwea historically, tũrĩkie maũndũ ma maĩ thĩinĩ wa Mwea. Tũmaũndũ tũtũ tũngĩ twa gũconnect Nairobi, ũhoro wa nĩ ũrĩa ngugaga wacogea mĩtaro ndĩkĩrĩ yathira. Ũyũ nĩ ũndũ wa kũ knock on the office ya andũ arĩa responsible Nairobi na ũgakĩmoria budget ĩkĩrĩ kuo ĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte wĩra ũyũ wage gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo rĩu niĩ ũtongoria ũcio wa gũkorwo twĩ hamwe na andũ maita mothe ũcio rĩu nĩguo, tondũ nĩguo tũkoretwo twagĩte, ũguo nĩguo ndĩrenda kũ restore thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri witũ wa Mwea. And again ndĩkĩrĩ o mũrĩmi wa Mwea mũcere, ndĩ mũrĩmi, ndĩ mũrĩmi nyanya, ndĩ mũrĩmi mĩciri, maũndũ macio mothe mathĩna ma ũrĩmi ũcio ndĩramenya. Koguo ngĩaria ũhoro wa barabara cia kũrĩa mũcere-inĩ ti njega, Zipapa nĩ aramenya tondũ atũraga arutaga wĩra kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ũhoro ũcio ũkoragwo nĩguo na andũ makoretwo makĩaga. Angĩkorwo nĩ nyamũ ĩretwo ya Kemri, Kemri kuma rĩrĩa yambĩrĩirie ta twahetwo 1.4 billion nĩ andũ a Korea twake, rĩrĩa gwakire gũkĩrehwo siasa, Kemri itũ nĩ yatiganĩirio na andũ mbeca icio igĩtwarwo Kilifi. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũrenda kũ revive tũhana ta Mwea. Koguo nĩkĩo ndĩrera njumbe, ndĩrera andũ a Mwea this time mecirie ũhoro wa mũndũ ũrĩa makũrĩte nake, tondũ ona gũciarwo ngĩciarĩirwo kũu, mũndũ ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra, ndĩna experience ĩyo rĩu ya mĩaka makĩria ya 15 kĩbaũ. Koguo rĩu ũhoro wa ũtongoria Zipapa ndangĩonio na Mwea megũkorwo me moko-inĩ mega mũno, tondũ maũndũ macio mothe ndĩrona ithĩi citũ cia mũcere no irendio, andũ marĩ igoti-inĩ, lakini hakuna sauti ya Mwea. Ndĩrenda gũcokia thauti ya Mwea, gũtetera andũ a Mwea nĩgetha kĩrĩa kĩorire tũhote gũgĩcokia. Thank you. O, Jeje, andũ aya ũrona tarĩ kĩu wĩ wĩnakĩo gĩkĩ kĩagĩte ũguo, na tondũ ndĩrona wĩ mũthuri wĩikarĩte wega tũmaũndũ-inĩ twake, ndĩrona tũgũte mahinda maingĩ gũkũ ũteti-inĩ. Wa mbere njokie na ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere ũteti ũtherũkaga mũndũ kana wĩra wa mũingĩ ũtherũkaga mũndũ ta gĩthũkũ. Na mũndũ wanaruta wĩra wa mũingĩ ndarutaga necessarily nĩ ũndũ wa kĩrĩa arona ta kũgeria gũteithia. Niĩ ndanateithio, niĩ ngũkwĩra ndambĩrĩirie na ibarũa, na andũ a gwitũ no makwĩre niĩ ndĩ mũndũ ũreretwo nĩ maitũ witũ agĩtuaga macani na tũgĩthiĩ ibarũa. Niĩ ona niĩ ndĩ mũtuu kahũa camba cia werũ rwera na kũrĩa kũngĩ, ndĩ mũtuu, ndĩ mũcimbu na ibarũa, ndĩ mũthiu kĩbarũa, ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Nĩ mũndũ umĩte haraihu, ndĩ mũndũ ũthomete na bursary agateithio nĩ andũ. Koguo kuma mwaka wa 2008 ndaima university gũkũ Nairobi, nĩ ndatuire na ngoro na niĩ ngũingĩra ithenya rĩu rĩa gũteithagia, na ngĩingĩra gũteithia andũ aitũ. No ũũ ndĩrakwĩra ti kwĩyugithia, andũ a gwitũ no makwĩre, andũ a Gatũndũ no makwĩre, tondũ noguo niĩ ũyũ na ũrĩa nĩ ciĩko ironeka. Ngoretwo ta rĩu ndĩ chairman wa thukuru kũrĩa ndathomaga, secondary ĩtagwo Gĩkũre Secondary, na tũkageria kũmĩũkĩria na njĩra nene mũno, ciana igathiĩ na o mwaka o mwaka niĩ nĩ riwandaga ciana iria ciahĩtũka kũu. Na tondũ ndĩ mũkathoriki rĩmwe ngaheo thukuru nene thiĩ nduĩke chairman, no ngacoka o Gĩkure, tondũ ciana iria ihĩtũkaga hau Gĩkure nĩ ciana ndĩrahota kuona nĩ mwana nĩ Kĩnyanjui wa ũrĩa nĩ mata wa wahĩtũka. Koguo nĩ ndĩramenya nĩ mbeũ tũrahanda kũndũ kũrĩkũ, o ũrĩa mbeũ yahandirwo thĩinĩ wakwa. Na ona ta rĩu nĩ twĩrĩga prize giving kũu, mwana wothe wanyita A ya mathabu kana A yothe nĩ ndĩmũheaga ciringi 10,000 o mwana thukuru ĩyo, na ndĩmoraga ona manyita othe ngũrehe 10,000 o he mwana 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 mwana. Na mwana thukuru ĩyo ndĩna ciana makĩria ya 20 niĩ ndĩhagĩra thukuru. Koguo ndũnambia gwĩka nĩ ũndũ wa campaign? Aca, niĩ ona ndambirie ndakwĩra mwaka wa 2010 thukuru ĩyo ndĩrakwĩra rĩ, ngoretwo ndĩ chairman rĩu mwaka ũyũ nĩ mwaka wa 12. Ninĩte tamu iria igĩrĩ cia ithathatũ, ngacoka ngacoka o kuo gũteithia o raia ĩyo. Nĩ ũndũ wa kĩ niĩ Na nĩkĩo ngwĩra andũ aitũ tũkĩthura mũtongoria twambe tũmũrie atĩrĩrĩ, we wanatuĩka chairman wa mũnanda, wanoka kanitha-inĩ ũgathurwo chairman, tondũ andũ aya a ground nĩ ogĩ mũno, matingĩ ona arata no nginya ta rĩu rĩu ũngĩkorwo na ngurubu ya ũtongoria matiagĩrĩire gũkũhe ũtongoria wa mũingĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ mũcio ũkoretwo kũu ũgĩteithia ngaimĩra primary ngathiĩ secondary ngaruta mbia ciakwa gwaka thukuru gĩcagi kũu ya andũ arĩa arwaru. Koguo rĩ, na o ũguo mũthuri ũyũ oiga, na niĩ ndĩ mũikari arĩmi nĩ mũndũ wa kwĩrwo atĩ atĩ andũ a iria marenda ũũ no ũũ, nĩ njũĩ tondũ iria rĩakwa kũu o mũthenya kũu ndwaraga iria rĩakwa kũu na mũico wa mweri ngona kĩrĩa ndĩro no ũrĩa ndĩrenda kuga, ndiathire kũrĩma iria nĩgetha nyone mbeca kana ndiathire ngĩranio nĩgetha rĩngĩ hihi nyone mbia cini. Ndathire andũ aya aitũ menye mathĩna mao na menye ũrĩa tũrĩ, tondũ rĩmwe nĩ tũikaraga Nairobi tuona nĩ ũhoro wa ciana ici no kũu ngĩmenya moĩ atĩ nĩ twake bara, nĩ twĩke atĩa, tondũ mau nĩmo Nĩmekĩrire rũirigo hĩndĩ ĩrĩa makĩririo. Makĩrĩra rĩ, magĩkĩra rũirigo, matikinyaga kũu, matithiaga ũthoni maigue athuri ũrĩa maraiga, matithiaga kĩama-inĩ gĩa athuri, matithiaga kanitha-inĩ maigue. Koguo rĩ, na Matiendaga nĩkĩo gũtangwo. Andũ aingĩ maroiga atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Gatũndũ, kaba Njĩnjĩ ũyũ ĩ ndatũtiga na niĩ ndoima kũu na ndũrĩte kũ tondũ ndĩraheanaga kanitha ũyũ tũrarĩ Sunday rĩ wa marima wĩtagwo PCA rĩ, ndaingĩrire kũu mwaka wa 2010. Hĩndĩ ĩyo na ndioĩ kana nĩ ngagũra, ngĩũka kũrũgama gĩtĩ nĩ mĩaka 12 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndekire atĩ mwaka wa 2014 nĩ ndathurĩtwo chairman wa development wa wa parish ya Karinga, tondũ ngoretwo na andũ arĩkũ. Koguo ũtongoria wakwa nĩ ũtongoria wa gũkorwo hakuhĩ na mũingĩ, kwĩnyihia na gũikarania nao. Na ũcio nĩguo ũraigua ona Rigathĩ kana mũtongoria wa kĩama gitũ akiuga atĩrĩrĩ maita maingĩ, atongoria arĩa twathire mathire magĩtũkinyanĩra. Koguo nĩ ndĩrenda inyuĩ mũndeithie, mũndeithie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wande, tondũ rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ kũrĩ we tũrĩ aingĩ mũno, ĩĩ amwe mena mbia, amwe makĩrĩa mahana makĩmũhenagia na mothiũ mega. Rĩu arera mũingĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ inyuĩ moĩ, mũgĩgathura mũndũ tambai mũmũrore atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ etagwo ũũ, nĩ waku, bamĩrĩ-inĩ yao ethia nĩ ĩroraga maũndũ ma andũ, nĩ mũikaranagia nake atĩa, nĩ mũthomu, nĩ amenye nĩ egũthiĩ ndegũthiĩ gũtũcambithia mbunge, nĩ egũthiĩ gũtetera maũndũ, debate igĩũka nĩ arĩhotaga. Nĩ tondũ rĩmwe rĩ, ona nĩ tũratuĩka embarrassed tondũ most of aingĩ ta rĩu kwĩ mbunge ĩyo no ngũtarĩre MP ta 10 kana 20 a Mount Kenya gũtarĩ mũndũ ũrĩ waiga ũndũ mbunge na athurirwo, na wĩra wa mbere wa mũmbunge nĩ representation. Ona ndigwĩciria ona mũmbunge witũ e kĩndũ arĩa atwara mbunge ĩyo gĩkĩ discuss you know. So what I'm saying is, niĩ ndĩ Njĩnjĩ ndĩreoba gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩteithania na andũ aitũ, na mũno mũno kũmathikĩrĩria, tondũ nĩo moĩ, nĩo mekĩrĩte kĩratũ gĩkĩ, nĩo moĩ harĩa kĩrahati mũno. Atĩrĩrĩ Njĩnjĩ, tũgĩthiĩ hezi papa nĩgetha nake atirihe. No amĩakuria nĩ aroka. Ĩĩ. Nĩ augire nĩ aroka. Nĩoke, Kwanza nĩ nĩoke. arethirie andũ na kũu gũka kwamba kũmenya ground ĩrĩa ĩhana. Arĩ minister, ararĩ minister. Ĩĩ. Ndona ta andũ a magũgũteng'eria mũno. Na ngwĩrire atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩtikoragwo gĩ kĩa mũndũ, nĩ kĩa mũingĩ. Na ndĩramũ welcome mũno tondũ nĩ akoretwo kũu na nĩ ararĩ kũndũ gũgwĩtwo Orokarau mũthenya ũrĩa ũngĩ. Na Orokarau rĩ, aroiga andũ a Orokarau mambe meyoere tondũ Gatũndũ nĩ oire kila kĩndũ. Andũ a Gatũndũ matirĩ thĩna, barabara nĩ ciakirwo, thitima ikoragwo kuo, maĩ. Kwenda kũmũria na gĩtĩo ndĩmũrie atĩrĩrĩ, akĩaria ndeto icio kũrĩa Orokarau, akorwo ti siasa rĩ, areciria andũ a Mũmbũ-inĩ kĩganjo maraigua atĩa? Eciragia andũ a Kĩmarũrĩ maraigua atĩa? Eciragia andũ a harĩa Karangi maiguaga atĩa bara ĩyo yao ya Mau Mau? Eciragia andũ a Kaithece na andũ a kĩrĩa Kĩtharuru maiguaga atĩa? Eciragia andũ a Nebu maĩ marĩa mao makwamire harĩa Gatitũ matirĩ matirĩ marĩka nĩgetha andũ a Nebu manyue maĩ marataha maĩ rũĩ maiguaga atĩa. Eciragia andũ a Kahũgũ-inĩ na Gathage maraigua atĩa maĩ maya yani a haha Mũtomo na Kĩmũnyũ maĩ marĩa maumĩte Handege magĩrĩire kũnyuo Icaweri maraigua atĩa. Eciragia andũ arĩa matarĩhirwo mbeca cia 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 university ya Mama Ngina maraigua atĩa. Ĩyo nĩyo debate ĩrĩa tũkũgĩa nayo kũrĩa Gatũndũ. Debate ndĩgũkorwo nĩ nĩwe na njĩnjĩ, ĩgũkorwo ya rĩrĩ opportunity ĩrĩa ũkoretwo nayo rĩ, ũmĩhũthĩrĩte atĩa. Hararĩ waziri oke atwĩre atĩrĩrĩ, ndĩ waziri rĩ, nĩ ndĩrokire ndĩrateithia andũ aigana ũna. Kwanja ararĩ waziri wa trade, acoka aratuĩka waziri wa public service, na nĩ akoretwo e mũmbunge ambe oke. Na rĩu rĩ, kwanja rĩu he kaũndũ ngwenda kũrĩkia nako. Aroigire atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ tũikare thirikari-inĩ twambe twethe kĩrĩa tũkuona. We mahĩtia make ma mbere hĩndĩ ĩrĩa Uhuru atũrutagĩra wĩra agĩaka tũbarabara twa rami, amũkorogire akĩmũruma, na nĩwe warĩ na indo citũ, kana tiguo ĩ? Nginya Uhuru rĩmwe akaremagwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkinyĩra andũ aitũ. Bara icio ndĩrakwĩra korwo Kuria eigĩte thutha wa Uhuru. Ĩ tũkiuge gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Angĩkorwo Ruto nĩ agĩrĩire gwetererwo nĩgetha akĩrehe development, Uhuru twaregire kũmũhe kanya kau nĩkĩ? Na oimĩte mũciĩ, nĩwe wamwakire, nĩwe wamũheire gĩtĩ. Ũngĩririkana mũndũ ũcio ũraria ũhoro wake nginya gĩtĩ kĩa 2014 ti gũcinda acindire, nĩ Uhuru wamũneire gĩtĩ ũũ akĩeheria andũ aya angĩ othe, na agĩcoka agĩthiĩ kũmũru Kũmaruma. Ithuĩ tũrĩ andũ a Gatũndũ, ndikwenda kuga mũno ĩ, tondũ cira ũyũ wĩna andũ arĩkũ? Tondũ nĩo makandĩkana wĩra, nĩo moĩ kana nĩ mateithirie, nĩo moĩ kana thitima ciao nĩ arĩ he mbia ciathire itathire wega, nĩo moĩ kũrĩa Karatũ ũrĩa gũthiaga, nĩo moĩ, niĩ ndirĩ ho. Nĩ wakati wa Nĩo moĩ atĩrĩrĩ, kwa mũico, ndũngĩmenya thibitarĩ ya Gatũndũ yahetwo birioni 2.5 nĩ thirikari nene. 2.5. Na no nyende mũndũ aingĩre thibitarĩ ĩyo anyonie birioni icio igĩrĩ. Harĩrĩ. Hapo nyitĩrĩre. Zipapa. Yes, bwana. Taria na andũ aya ũmere ũrĩa ũkwenda kũmera tũ no mendithĩrie mũthenya mwega. Andũ a aitũ a Mwea nĩ moĩ ngoretwo ndĩ nao, na nĩ ngoretwo kũrĩa guothe ndĩrathiĩ ndĩramoria, angĩkorwo assistant chief aikaraga thĩinĩ wa sub location yake, angĩkorwo chief aikara thĩinĩ wa location yake, nĩgetha andũ magĩa mabataro marĩa magĩa namo, ona angĩkorwo nĩ ma emergency, magathiĩ makamũkora harĩa aikaraga, angĩkorwo nĩ wabici yake ĩrĩ o kũu. Andũ a Mwea, kĩũria kĩrĩa ndĩrakorwo ngĩmoria, nĩkĩ mwĩtĩkagĩra gũthura MP ataikaraga Mwea? Na macio nĩmo mahĩtia marĩa ndĩtangĩenda tũcokere rĩngĩ, for reason ĩrĩa Njinji aroiga, ona ũrĩa ngugĩte, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwomenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Rĩu ũhoro ũyũ wa kũgĩa na andũ ndĩreta political tourist, aroka Juma, aroka Friday, agoka agathiũrũrũka hau, agathiũrũrũka andũ arĩa othe ndĩracindana nao, ũguo nĩguo mahana. Agoka akaruta tũbeca tũrĩa aruta macakainĩ, akarĩkia kanitha, agacoka hwaĩ-inĩ, agacoka Nairobi, akaringa rũĩ rwa Thagana rĩngĩ rũcinĩ, agacoka Nairobi. Ndoĩ rwagĩ rwa Mwea ũrĩa rũhana, ndoĩ mũcere ũkomete ma store, ndoĩ kũrĩa gũtarĩ na transformer, ndoĩ ũrĩa ngugaga wa ciana cukuru iria itarĩ na boreholes. Mawĩra macio matirakorwo makĩmamenya. Ngera andũ a Mwea, mũndũ ũyũ wĩtagwo Njamu Mozi Papa nĩ deputy speaker wa Kirinyaga, athurĩtwo mũtithi ĩrĩ thĩinĩ wa Mwea maita merĩ, na nĩ mũndũ ũtindanagia na andũ kũu, nĩ mũndũ ũrutaga mabiacara o kũu gwitũ Mwea, mũndũ ũramenya kũrĩa kũrabatara ũhoro wa ma sewage nĩ mwena ũrĩkũ. Metĩkĩre mahe kahinda gaka nĩgetha ndĩmatungate, nĩgetha tũ break culture ĩno ya gũtuĩka atĩrĩrĩ, andũ a Mwea matithuraga mũndũ ũikaraga kũu, na andũ a Mwea matithuraga mwana wao. Twĩyehererie aibu ĩyo nĩgetha manengere niĩ ndĩmatongorie, na nĩgetha mone matunda marĩa tũkuona, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkuona matunda. Mathĩna marĩa mothe ndagweta haha mothe, onao nĩ marathikĩrĩria, nĩ maramenya macio nĩmo maratũthĩnia thĩinĩ wa Mwea. Na matikarĩra. Na matikerira. Matikerira. Matikerira, niĩ nĩ njũĩ matikerira. Ndigagwĩta haha rĩngĩ. Nĩwona mũtithi, mũtithi mawĩra marĩa ndĩmarutĩire, ndĩragweta nginya mabarabara, tiga thibitarĩ icio nĩ gavana ũtarĩ ũrandĩka nurses acoke arehe ndawa. Wĩra ũcio niĩ wothe ndĩ mũrutu. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire 2013 nginya 2017, Transformer niĩ ndekĩrire inyanya hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa MCAs na governor maheagwo wĩra wa mathitima. Rĩu tũracokire gũkora rĩu wĩra wa thitima wa transformer ona ũheagwo president nĩ wathiaga kũhingũra transformer. Governor na MCA nĩ mehereirio mawĩigĩrĩrĩki marĩkũ? Macio. Hĩndĩ ĩyo koguo rĩu korwo mawĩra na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokia mawĩra macio. In fact, Gigi nĩ ekugĩte ona mbeca cia maramu tiga nĩ tũrathire igoti-inĩ tũracokerio nuthu gwĩkĩra maramu. County government macunĩtwo mawĩra mothe. Na nĩkĩo ndĩrakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩgĩikarire kũrĩa ndĩna ũhoti, gĩthomo ndĩnakĩo, no ndĩrakinya handũ ndĩtarĩ na budget njiganu ũndũ ingĩhota gwĩkĩra andũ thitima, ingĩhota kũmarehere angĩkorwo nĩ angĩkorwo nĩ maũndũ macio mangĩ maroima Nairobi, na ngoiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ta rĩu kwĩna technical college ĩ Mwea, yambĩrĩirio 15 years ago, ĩngĩ Ndia technical ĩrambĩrĩirio mĩaka 10, ya Ndia ĩkoretwo ĩiyũrĩte ũguo, ya Mwea ĩtũrĩte ĩrũgamĩte Ruto Ruto ũguo. tondũ nĩ amwĩrĩte mũmũhe mbeca cia RMRF amũtungatĩre rĩ, cia mabarabara rĩ. Rĩu icio irarĩo nĩ rĩrĩ, irarĩo nĩ anjumbe. Rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe Maina, na mũthuri ũyũ nĩ egwĩka atĩ icio irarĩo nĩ anjumbe. Barabara ĩrĩa MC agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra maramu, mbeca icio ciothe ciũkĩte ikagaywo nuthu, ikanengerwo mũjumbe, ici ingĩ ikanengerwo gavana. Na ti kũheo tũraheirwo na gĩkeno, nĩ igoti-inĩ tũrathire. In fact wĩra wa MCA na ndĩramera meharĩrie, tũngĩkorwo twĩna thirikari ya mũthemba ũyũ na gũtuĩka nĩ tũkũmĩcenjia, wĩra wa MCA ũrĩkoragwo wa gũthiĩ macakaya, gũthiĩ gũthika andũ, kana kwĩrĩra andũ maũndũ matarĩ ho. Tondũ Mere matigwo na wega, mere matigwo. Na rĩu Mwea mũtigo na wega, ririkanai mwana ũyũ wanyu, na mwana ũyũ wanyu nĩoĩ mathĩna manyu, na ngũrĩra ciande-inĩ cianyu na inyuĩ mũthikĩrĩrie, tondũ niĩ ndĩ zipapa na ndĩ kanda ya wĩra, na nĩ mũĩ ũguo. Asanteni sana na mbarikiwe. Yeah, maji. Ĩĩ, na niĩ njuge o ũguo. Ngwenda kũmera nĩ ndakena mũno nĩ gũikarania na inyuĩ, na ũguo mũthuri ũyũ araiga, wĩra wa MCA na wa magavana ũritũhĩtio nĩ mbunge ĩno itũ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Moire mbia cia bara ciothe, tũbara tũrĩa wĩiguaga tũkĩ twa make 58, makĩoya mbia icio magĩkĩra kũrĩa national, magĩcihe kera. Na nĩ ũĩ ona kera yagĩrĩire gũkorwo ĩ rũhonge rũmwe rwa county government. Nĩkĩo ũrona magavana na ma MCA mena mathĩna maya mothe. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũraingĩra mbunge, mũthuri ũyũ nĩoĩ, niĩ nĩ njũĩ, na arĩa angĩ tũkũingĩra nao. Maũndũ maya no nginya tũgũ correct. Tondũ gũtingĩtuĩka twĩyende, ona basarĩ ici tũraria ũhoro wacio tũtigũcoka gũciheana, tũgũcineana gwĩ thirikari nĩgetha mwana agatiga kũheo basarĩ, gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa bure. Mũmbunge ndarĩ na bata wa gũtinda agĩka igongona rĩhana rĩa ũhiki, gwĩtĩra andũ basarĩ. Ciana nĩ ithiĩ thukuru, aciari matige gũte mũthenya Tondũ wao. ũrahũthĩrwo mbeca ona Ĩni, gwĩta andũ aciari aya. matige gũte mũthenya wao gũka gwetha basarĩ. Aciari nĩ makorwo mũgũnda makĩruta wĩra kana biacara-inĩ, ti gũka hau gũtinda makĩrwo makĩ praise mũmbunge ũrĩa ekĩte. Mũmbunge nĩ atigwo wĩra wake gũtetera andũ, na tũbia twa CDF tũrĩa twatigara ageka ũrĩa egwĩka natuo. Njuge atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia na ngũrĩkia na gũcokeria andũ a Gatũndũ ngatho. Nĩ ngwĩrire wendo ũrĩa manyonetie haha tũtwaranĩte nao, na ngamera o ũrĩa ndũrĩte nao, Njĩnjĩ wa Mũrĩgĩ ndekweherera hau. Ngũmatungatĩra o ũrĩa tũtindanĩtie nao, na thi na mbere kũmenyerera maũndũ mao, na ndĩmere atĩrĩrĩ, ũguo maraiga kaba Njĩnjĩ ndatũtigaga rĩ, nĩ monete. Reke tũthiĩ na mbere kuga o ũguo, na tũhoere bũrũri witũ ũgĩe thayũ, tũhoere ona arĩa othe maroka tũcindane nao moke na thayũ, tondũ kwĩragwo he who comes to table of equity must come with clean hands. Reke tũtige gũka na ũhoro wa mbara, tũthiĩ tũkarĩrie raia ĩrĩa raia ĩrĩa nĩ njega, nĩ ũĩ tũrĩ arata, nĩ ũĩ atongoria matirĩ mbara nene, nĩ tũtige kũmatwarĩra mbara, amwe makue kana meke atĩa. Tũkorwo na thayũ na tũige thayũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe gĩtĩ na atũhe bũrũri mwega. Oho. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, ndacokia ngatho mahinda macio. Ĩrigathĩ mũthĩ ekũ? Nĩ Kĩrĩnyaga? Kana? Ekũrĩa Kembu, Embu kũrĩa Kamũhaka Tharaka. nini, sorry. Twĩna Rigathĩ mũthenya wa am I on kĩrĩa? Twĩna Rigathĩ mũthenya wa Sunday. Oh, Sunday. Kũrĩa Kĩrĩnyaga akambĩrĩria Kĩaragana, athiĩ Kabare, acoke oke gwitũ Mwea, handũ hetagwo Rũriĩ. Na no nyende andũ a Mwea na bathaithe na gĩtĩo mũno mũno mũno, makoimĩra na marĩ aingĩ biũ, moke mamũkĩre mũgathe Rigiji mũnene witũ wa kĩrĩma, na macoke o andũ acio a Mwea mamũkĩre Jamu Mozipapa, incoming member of parliament for Mwea constituency. Oho. Thank you. Ndacokia ngatho. Nĩ ũrathiĩ Mũrwa we? Niĩ ndigũkorwo ngĩthiĩ Mũrwa, no nĩ tondũ ndĩna kaũndũ kanyitĩte. Ĩĩ. Aya. Nĩ mũrona ta mũkũoya gĩtĩ kĩrĩa? Nĩ mũrona ta 2027? Gũtirĩ na nganja. In fact, nĩ ũndũ ũrĩa ito ita- i- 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 njũĩ nĩ atĩ nona ũrĩa Mweri 25 nĩ thigũkũ ya Christmas. Ũguo nĩguo njũĩ Ruto nĩ arainũka mwaka ũyũ ũngĩ. Kinyi hau, kinyi hau. Thengiũ mũno makĩria thinaga na tigunaga itikagiria tuonane. Tũkwamba gũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha tũgĩũka nĩ tũkũmũrĩka maũndũ merĩ matatũ megemanie na NCIC na wĩra ũrĩa ũrarutwo mwena ũcio, na kana nĩ na no ũnyite haha na gĩtĩo ĩretwo ngui ĩtarĩ magego, atĩ ona ũngĩkũga atĩa no ũmĩne nginya kara ĩthake nako, tondũ gũtirĩ kũndũ ĩngĩkũhira. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ. Tuma na Mheshimiwa Jeje Murege kuma kaunti ya Kiambu, mwena wa Gatundu ya Mũhuro, na tuma na Zipapa, nĩ mũnini wa deputy speaker kũrĩa, nĩ mũnini wa speaker kũrĩa.